Joshua gũtaarĩria. Ibuku rĩa Joshua nĩ rũgano rwa Isiraeli matongoretio nĩ Joshua maatoonyire bũrũri wa Kaanani, makĩhũũrana na ndũrĩrĩ iria ciatũũraga kuo, magĩcitooria, makĩĩgwatĩra bũrũri wacio ũgĩtuĩka wao kĩũmbe. Joshua aatuĩkire mũtongoria wa Isiraeli thutha wa Musa gũkua. Maũndũ manene marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ: ũrĩa Isiraeli maaringire Rũũĩ rwa Jorodani, ũrĩa itũũra rĩa Jeriko rĩang'aũranirio, mbaara ĩrĩa yarũirwo Ai, na ũrĩa andũ a Isiraeli meerũhirie kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai matongoretio nĩ Joshua. Ciugo iria ciũĩkaine mũno ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ iria irĩ gĩcigo-inĩ kĩa 24:15. Tuai ũmũthĩ nũũ mũrĩtungatagĩra, hakwa mwene na mũciĩ wakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Mwathani. Maũndũ marĩa marĩ ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ kũhootwo gwa Kaanani 1:1 nginya 12, 24, bũrũri kũgayanio 13:1 nginya 21, 45. A. Rũgongo rwa mwena wa irathĩro rwa Rũũĩ rwa Jorodani 13:1 nginya 33. B. Rũgongo rwa mwena wa ithũĩro wa Rũũĩ rwa Jorodani 14:1 nginya 19, 51. C. Matũũra ma kũũragĩrwo 20:1 nginya 9. D. Matũũra ma Lawi 21:1 nginya 45. Mĩhĩrĩga ya mwena wa irathĩro wa Rũũĩ rwa Jorodani gũcoka ũgai-inĩ wao 22:1 nginya 34. Ciugo cia mũthia cia Joshua 23:1 nginya 16. Aisiraeli kwerũhia kĩrĩkanĩro marĩ Shekemu 24:1 nginya 33. Joshua 1. Ngai gwatha Joshua atharĩkĩre bũrũri wa Kaanani. Na rĩrĩ, thutha wa Musa ndungata ya Mwathani gũkua, Mwathani akĩĩra mũteithia wa Musa ũrĩa wetagwo Joshua mũrũ wa Nuni atĩrĩ, Musa ndungata yakwa nĩakuĩte; tondũ ũcio, wĩhaarĩrie rĩu, wee mwene o hamwe na andũ othe a Isiraeli mũringe Rũũĩ rwa Jorodani, mũthiĩ mũtoonye bũrũri ũrĩa ngũmũhe. O ta ũrĩa nderĩire Musa-rĩ, nĩndĩmũheete handũ o hothe harĩa mũgaakinya na makinya manyu. Mĩhaka yanyu ĩkaambĩrĩria werũ-inĩ ũrĩa ũrĩ na mwena wa na kĩanda o nginya irĩma-inĩ cia Lebanoni iria irĩ na mwena wa na rũgongo, o na kuuma rũũĩ rũrĩa rũnene rwĩtagwo Farati, rũrĩa rũrĩ na mwena wa irathĩro, ũtuĩkanĩirie bũrũri wothe wa Ahiti o nginya iria-inĩ rĩa Mediteraneani rĩrĩa rĩrĩ na mwena wa ithũĩro. Atĩrĩrĩ Joshua, gũtikagĩa mũndũ o na ũmwe ũkaahota gũgũtooria matukũ mothe ma muoyo waku. O ta ũrĩa ndĩrakoragwo na Musa, ũguo noguo ndĩrĩkoragwo nawe. Ndĩrĩkoragwo nawe hingo ciothe, gũtirĩ hingo o na ĩmwe ngagũtiganĩria. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, gĩa na hinya na ũũmĩrĩrie, nĩgũkorwo nĩwe ũgũkorwo ũrĩ mũtongoria wa andũ aya magĩtoonya bũrũri ũyũ, ũrĩa nderĩire maithe mao mawĩgwatĩre ũtuĩke wao. Wee gĩte kũgĩa na hinya na ũũmĩrĩrie mũno. Athĩkagĩra maũndũ marĩa mothe marĩ watho-inĩ ũrĩa Musa ndungata yakwa aakũnengerire. Ndũkanaage gwathĩkĩra ũndũ o na ũmwe ũrĩ watho-inĩ ũcio, nĩguo ũgĩage na ũhootani kũrĩa guothe ũrĩthiiaga. Onaga atĩ ibuku rĩrĩ rĩa watho nĩrĩrathomwo hingo ciothe rĩrĩa monganĩte gũthathaiya. Weka ũguo-rĩ, nĩũrĩkoragwo na ũgaacĩru na ũhootani maũndũ-inĩ maku mothe. Wĩciiragie mohoro marĩo mũthenya o na ũtukũ, na wathĩkagĩre maũndũ mothe marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ warĩo. Githĩ ti niĩ ndagwatha atĩ ũgĩte kũgĩa na hinya na ũũmĩrĩrie mũno? Ndũgetigĩre o na kana ũmake, nĩgũkorwo niĩ, Mwathani Ngai waku, ndĩ hamwe nawe o harĩa hothe ũrĩthiiaga. Joshua gwatha andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ Joshua gwatha andũ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka. Hĩndĩ ĩyo Joshua agĩatha atongoria a andũ mathiĩ kambĩ othe, makĩĩraga andũ atĩrĩ, Mwĩthondekerei rĩĩgu, nĩ ũndũ thuutha wa mĩthenya ĩtatũ nĩmũkũringa Rũũĩ rwa Jorodani mũthiĩ mũtoonye bũrũri ũrĩa Mwathani Ngai wanyu ekũmũhe mũwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu. Joshua agĩcooka akĩĩra mũhĩrĩga wa Rubeni, Gadi na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase atĩrĩ, Ta ririkanai ũrĩa Musa ndungata ya Mwathani aamwĩrire, atĩ Mwathani Ngai wanyu nĩakamũhe bũrũri ũyũ ũrĩ na mwena wa irathĩro wa Rũũĩ rwa Jorodani ũtuĩke ũtũũro wanyu. Atumia anyu, ciana cianyu, na mahiũ manyu megũtigwo mũrĩmo ũyũ wa Jorodani, no rĩrĩ, njamba cianyu ciothe iria irĩ na hinya, irĩ na indo ciacio cia mbaara, ikũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, itongoretie ariũ a ithe wanyu nĩgeetha ikamateithie. Ikũmateithia o nginya itigĩrĩre nĩmegwatĩra bũrũri ũrĩa ũrĩ na mwena wa ithũĩro wa Jorodani, ũrĩa mwathani Ngai wanyu amaheete ũtuĩke ũtũũro wao. Thuutha ũcio ihũndũke icooke bũrũri-inĩ wacio kĩũmbe na mwena ũyũ wa irathĩro wa Jorodani, ũrĩa Musa ndungata ya mwathani aamũheire. Nao magĩcookeria Joshua atĩrĩ, Nĩtũgwĩka ũrĩa wothe watwĩra, na nĩtũgũthiĩ kũrĩa guothe ũgũtũtũma. O ta ũrĩa tũrathĩkagĩra Musa, noguo tũrĩgwathĩkagĩra, nake mwathani Ngai waku arokoragwo hamwe nawe, o ta ũrĩa arakoragwo na Musa. Mũndũ o wothe ũrĩa ũkaaregana na ũrĩa wathanĩte, na aage kũigua ũrĩa ũramwatha, ũcio no kũũragwo arĩũragagwo. No rĩrĩ, wee gĩta kũgĩa na hinya na ũũmĩrĩrie. Joshua 2. Joshua gũtũma athigaani itũũra rĩa Jeriko. Nake Joshua agĩtũma athigaani eerĩ na hitho kuuma kambĩ-inĩ yao ĩrĩa yarĩ gĩtuamba-inĩ kĩa Mĩgaa akĩmaatha magathigaane bũrũri wa Kaanani na makĩria itũũra rĩa Jeriko. Rĩrĩa athigaani acio maakinyire itũũra-inĩ rĩu, magĩthiĩ nyũmba ya mũmaraya wetagwo Rahabu makaraarĩrĩre kuo. Na rĩrĩ, mũthamaki wa Jeriko akĩmenyithio atĩ andũ amwe a Isiraeli nĩmokĩte magatoonya itũũra-inĩ ũtukũ ũcio nĩgeetha matuĩrie ũrĩa bũrũri ũcio watariĩ. Nĩ ũndũ ũcio mũthamaki akĩrekia andũ kũrĩ Rahabu, makamwĩre atĩ arute na nja andũ acio maarĩ nyũmba-inĩ yake, tondũ mookĩte gũthigaana bũrũri ũcio wothe. No Rahabu agĩcookeria andũ acio maareketio nĩ mũthamaki atĩrĩ, Nĩ ma andũ acio nĩmookire gũkũ gwakwa, no rĩrĩ, ndinamenya na kũrĩa mekuumĩte. Rĩrĩa riũa rĩgũthũaga, kĩhingo gĩa itũũra gĩtanahingwo-rĩ, nĩguo moimagarire. Ndingĩhota kũmenya na kũrĩa marorire, no hihi mũngĩrũmanĩrĩra nao na ihenya, mwahota kũmakinyĩra. Rahabu oete athigaani acio eerĩ akamahitha handũ nyũmba igũrũ, agacooka akamahumbĩra na mahuti ma ũguta ũrĩa aanĩkĩte kũu igũrũ wa nyũmba. Kwoguo andũ acio maareketio nĩ mũthamaki makiuma itũũra-inĩ, na o ro hĩndĩ o ĩyo kĩhingo gĩa itũũra gĩkĩhingwo. Magĩthiĩ magĩcaragia athigaani acio a Isiraeli o nginya iriũko-inĩ rĩa Rũũĩ rwa Jorodani. Nao athigaani acio eerĩ matanakoma-rĩ, Rahabu akĩhaica igũrũ kũu maarĩ nyũmba igũrũ, akĩmeera atĩrĩ, Nĩnjũũĩ o ro wega atĩ mwathani nĩamũheete bũrũri ũyũ, na andũ othe arĩa matũũraga bũrũri ũyũ nĩmaramwĩtigĩra mũno. Nĩtũiguĩte ũrĩa mwathani aahũithirie Iria Itune mbere yanyu rĩrĩa mwoimaga Misiri. O na ningĩ nĩtũiguĩte ũrĩa mworagire Sihoni na Ogu, athamaki arĩa eerĩ a Aamori, arĩa maarĩ mwena wa irathĩro wa Jorodani. Rĩrĩa twakĩiguire ũhoro ũcio-rĩ, tũkĩigua guoya na tũkĩũrwo nĩ hinya ngoro-inĩ ciitũ nĩ ũndũ wanyu. Nĩ ũndũ mwathani Ngai wanyu nĩwe Ngai wa kũrĩa igũrũ o na wa gũkũ thĩ. Rĩu-rĩ, ngwenda mwĩhĩte na rĩĩtwa rĩa mwathani atĩ nĩmũgatuga mũciĩ wa baba o ta ũrĩa niĩ ndĩmũtugĩte, na mũũhe kĩmenyithia ũndũ-inĩ ũcio nĩguo ndĩmwĩtĩkie. Ngwenda mũnjĩrĩre atĩ nĩmũkahonokia baba na maitũ, na ariũ o na aarĩ a maitũ, o hamwe na mĩciĩ yao yothe, nĩguo tũtikanooragwo. Nao andũ acio makĩmwĩra atĩrĩ, Ngai arotũũraga tũngĩkaaga kũhingia ũrĩa tũkuuga, angĩkorwo ndũkwĩra mũndũ o na ũrĩkũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩka. Nĩtwakwĩrĩra atĩ rĩrĩa mwathani agaatũhe bũrũri ũyũ, nĩtũgagũteithia na tũgwĩke maũndũ mega na ma kĩhooto. Nyũmba ĩrĩa Rahabu aikaraga yaakĩtwo ĩnyiitanĩte na rũthingo rwa itũũra rĩu. Nĩ ũndũ ũcio akiumĩria andũ acio ndirica-inĩ, akĩmaikũrũkia thĩ na mũkanda, akĩmeera atĩrĩ, Thiĩi kũrĩa irĩma-inĩ mũtigakorererwo nĩ arĩa maramũcaria. Mwĩhithei kuo mĩthenya ĩtatũ nginya mahũndũke, mũcooke mwĩthiĩre. Nao andũ acio makĩĩra Rahabu atĩrĩ, Ithuĩ nĩtũkahingia ũrĩa tũkwĩrĩire. Hĩndĩ ĩrĩa tũgaacooka gũtharĩkĩra bũrũri ũyũ wanyu, ũkooherera rũrigi rũrũ rũtune ndirica-inĩ ĩno watũikũrũkĩria. Ũkoya thoguo, maitũguo, ariũ a maitũguo, o na andũ othe a nyũmba ya thoguo, ũmarehe gũkũ nyũmba-inĩ yaku. Mũndũ ũrĩa wothe ũkoima nyũmba yaku athiĩ njĩra-inĩ, thakame yake nĩwe mwene ũgaacookererwo nĩyo, no ti ithuĩ. No rĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa ũgaakorwo arĩ hamwe nawe kũu nyũmba thĩinĩ angĩkaagerwo ngero, thakame yake nĩ ithuĩ tũgaacookererwo nĩyo. No rĩrĩ, ũngĩĩra mũndũ o na ũrĩkũ ũrĩa ithuĩ tũkoretwo tũgĩka, ithuĩ tũtigacookererwo nĩ ũũru. Nake akiuga atĩrĩ, Kũrotuĩka o ta ũguo mwoiga. Agĩkĩmarekia mathiĩ. Rĩrĩa maarĩkirie gũthiĩ, akĩoherera rũrigi rũu rũtune ndirica-inĩ yake. Nao athigaani acio magĩthiĩ irĩma-inĩ, makĩĩhitha kuo mĩthenya ĩtatũ, o nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa maamarũmĩrĩire makĩmacaragia maacookire Jeriko mamaaga. Thutha wa ũguo, andũ acio eerĩ magĩikũrũka kuuma irĩma-inĩ, makĩringa rũũĩ magĩcooka kwĩ Joshua, makĩmwĩra maũndũ mothe marĩa maatũnganĩte namo. Makĩmwĩra atĩrĩ, Twĩ na ma atĩ Mwathani nĩatũheete bũrũri ũcio wothe. Andũ othe a bũrũri ũcio me na guoya mũno nĩ ũndũ witũ. Joshua 3, andũ a Isiraeli kũringa Rũũĩ rwa Jorodani. Mũthenya ũyũ ũngĩ kĩroko tene, Joshua hamwe na andũ othe a Isiraeli magĩũkĩra, makiuma kambĩ-inĩ yao kũu Gĩtuamba-inĩ kĩa Mĩgaa, magĩkinya rũũĩ-inĩ rwa Jorodani, makĩamba kambĩ o hau metereire kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rũu. Na rĩrĩ, mĩthenya ĩtatũ yathira, atongoria arĩa maaroraga andũ magĩthiĩ kũndũ guothe kambĩ-inĩ, makĩĩraga andũ atĩrĩ, Hĩndĩ ĩrĩa mũrĩona athĩnjĩri-Ngai makuuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani Ngai wanyu-rĩ, mũrĩarahũka muume kambĩ-inĩ mũmarũmĩrĩre. Nĩo marĩmuonia njĩra ĩrĩa mũrĩgerera, nĩgũkorwo mũtirĩ mwoka kũndũ gũkũ hĩndĩ ĩngĩ. No rĩrĩ, mũtigakuhĩrĩrie ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, gatagatĩ kanyu narĩo hakorwo harĩ na ithenya rĩa kilomita ĩmwe. Nake Joshua akĩĩra andũ atĩrĩ, Mwĩtheriei, nĩgũkorwo rũciũ Mwathani nĩakaringa ciama gatagatĩ-inĩ kanyu. Agĩcoka akĩĩra athĩnjĩri-Ngai moe ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro mathiĩ narĩo matongoretie andũ, nao magĩgĩka o ta ũrĩa aamerire. Nake Mwathani akĩĩra Joshua atĩrĩ, Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩguo ngwambĩrĩria gũgũtĩĩithia harĩ andũ othe a Isiraeli, nĩgeetha mamenye atĩ ndĩ hamwe nawe, o ta ũrĩa ndaarĩ hamwe na Musa. Atha athĩnjĩri-Ngai arĩa megũkuua ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro ũmeere atĩ rĩrĩa marĩkinya hũgũrũrũ-inĩ cia Rũũĩ rwa Jorodani, marĩtobokia maaĩ-inĩ marũgamĩte marĩtoboka maaĩ-inĩ marũgamĩte kuo mehaandĩte ki. Hĩndĩ ĩyo Joshua akĩĩra andũ atĩrĩ, Ũkai haha mũigue ũrĩa Mwathani Ngai wanyu arenda kuuga. O ũrĩa mũgũthiĩ na mbere na rũgendo rwanyu, noguo nake Ngai egũthiĩ akĩmũingatagĩra Akaanani, Ahiti, Ahivi, Aperizi, Agirigashi, Aamori, na Ajebusi. Nĩmũrĩmenya atĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo arĩ hamwe na inyuĩ. Mũrĩona ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩa Mwathani wa thĩ yothe rĩkĩringa Jorodani rĩmũtongoretie. Tondũ ũcio, thuurai andũ 12 kuuma mĩhĩrĩga-inĩ ya Isiraeli, o mũhĩrĩga mũndũ ũmwe. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa athĩnjĩri-Ngai arĩa marĩkorwo makuuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani wa thĩ yothe marĩtobokia magũrũ mao rũũĩ-inĩ rwa Jorodani, maaĩ nĩmarĩtiga gũtherera, namo maaĩ marĩa mathereraga moimĩte na rũgongo nĩmarĩtinĩka, macokanĩrĩre handũ hamwe. Kwarĩ hĩndĩ ya magetha, rĩrĩa andũ moimagarire moimĩte kambĩ-inĩ nĩguo makaringe Rũũĩ rwa Jorodani. Hĩndĩ ĩyo rũũĩ rũu nĩ rwaiyũrĩte mũno o nginya rũkoina. Athĩnjĩri-Ngai nĩo maatongoretie andũ, makuuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Rĩrĩa athĩnjĩri-Ngai acio maakinyire rũũĩ-inĩ rwa Jorodani, magĩtobokia magũrũ mao maaĩ-inĩ-rĩ, hĩndĩ o ro ĩyo maaĩ marĩa moimaga na mwena wa na rũgongo magĩtiga gũtherera, magĩcokanĩrĩra handũ hamwe marĩ o kũraya, hakuhĩ na itũũra rĩa Adamu, rĩrĩa rĩakuhanĩrĩirie na Zarethani. Maaĩ marĩa namo maathereraga marorete Iria-inĩ rĩa Cumbĩ magĩtiga gũtherera o biũ, nao andũ magĩkĩringa, mang'etheire itũũra rĩa Jeriko. Rĩrĩa andũ maaringaga rũũĩ magereire thĩ nyũmũ, athĩnjĩri-Ngai arĩa maakuuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani maarũgamĩte mehaandĩte ki thĩ nyũmũ gatagatĩ ka Jorodani o nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ othe maaringire. Joshua 4, mahiga ma kĩrĩkanĩro kũhaandwo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa rũrĩrĩ rũu ruothe rwarĩkirie kũringa Rũũĩ rwa Jorodani, Mwathani akĩĩra Joshua atĩrĩ, Thuura andũ 12 kuuma mĩhĩrĩga-inĩ ya Isiraeli, o mũhĩrĩga mũndũ ũmwe. Ũcooke ũmaathe moe mahiga 12 kuuma gatagatĩ ka Rũũĩ rwa Jorodani, o handũ harĩa athĩnjĩri-Ngai mekũrũgamĩte mehaandĩte ki, mamakuue maringe namo mũrĩmo, mamaige harĩa mũkũraara ũtukũ wa ũmũthĩ. Joshua agĩĩta andũ 12 arĩa aathuurĩte, akĩmeera atĩrĩ, Thiĩi mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani Ngai wanyu, mũkinye o gatagatĩ ka rũũĩ, o mũndũ oe ihiga rĩmwe arĩkuue na kĩande, o ihiga rĩrũgamĩrĩre mũhĩrĩga ũmwe wa mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli. Mahiga macio nĩmakũririkanagia andũ ũrĩa Mwathani ekĩte. Na rĩrĩ, Matukũ-inĩ ma thutha rĩrĩa ciana cianyu ikooria ũrĩa mahiga macio moigĩte kũrĩ inyuĩ, mũgaaciĩra atĩ maaĩ nĩmatigĩte gũtherera hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani rĩaringaga Rũũĩ rwa Jorodani. Tondũ ũcio mahiga macio megũtũũra maririkanagia andũ a Isiraeli ũrĩa gwekĩkire handũ haha. Nao andũ acio magĩgĩka o ta ũrĩa Joshua aamathĩte, makĩoya mahiga 12 gatagatĩ ka Rũũĩ rwa Jorodani, o mũhĩrĩga ihiga rĩmwe, magĩcooka magĩkuua mahiga macio magĩthiĩ namo kambĩ-inĩ ciao, makĩmaiga ho o ta ũrĩa Mwathani aathĩte Joshua. Ningĩ Joshua akĩhaanda mahiga 12 gatagatĩ ka Rũũĩ rwa Jorodani, o handũ harĩa athĩnjĩri-Ngai arĩa maakuuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro maarũgamĩte, namo matũire ho o na ũmũthĩ. Hingo ĩyo athĩnjĩri-Ngai arĩa maakuuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro marũngiĩ o gatagatĩ ka Jorodani o nginya hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mothe marĩa Mwathani aathĩte Joshua ere andũ meke maarĩkire. Ũguo noguo o nake Musa aathĩte Joshua. Nao andũ magĩkĩringa rũũĩ na mĩtũkĩ. Rĩrĩa othe maarĩkirie kũringa, o nao athĩnjĩri-Ngai makĩringa me na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani, magĩthiĩ mbere ya andũ othe. Nao andũ a mũhĩrĩga wa Rubeni, Gadi o na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase, marĩ na indo ciao ciothe cia mbaara, makĩringa matongoretie andũ acio angĩ othe a Isiraeli, o ta ũrĩa Musa aamerĩte meke. Andũ acio a ita maarĩ ta 40,000. Maaringire rũũĩ Mwathani akĩmonaga, magĩkinya werũ-inĩ ũrĩa warĩ hakuhĩ na itũũra rĩa Jeriko. Mũthenya ũcio Mwathani agĩgĩtĩĩithia Joshua mũno harĩ andũ othe a Isiraeli, magĩgĩtũũra mamũtĩĩte matukũ mothe marĩa aatũũrire muoyo, o ta ũrĩa maatũire matĩĩte Musa. Nake Mwathani akĩĩra Joshua aathe athĩnjĩri-Ngai arĩa maakuuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro moimĩre Jorodani. Joshua agĩgĩka ũguo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa athĩnjĩri-Ngai acio maakinyire hũgũrũrũ-inĩ kũrĩa kwarĩ thĩ nyũmũ-rĩ, rũũĩ rũkĩambĩrĩria gũtherera rĩngĩ, o na rũkĩiyũra o ta ũrĩa rwatariĩ mbere ĩyo. Andũ acio maaringire Rũũĩ rwa Jorodani mũthenya wa 10 wa mweri wa mbere, nao magĩaka kambĩ Giligali, itũũra rĩrĩa rĩarĩ na mwena wa irathĩro wa Jeriko. Kũu Giligali nĩkuo Joshua aahaandire mahiga marĩa 12 marĩa maarutirwo rũũĩ-inĩ rwa Jorodani. Nake Joshua akĩĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, Matukũ marĩa magooka, ciana cianyu ciamũũria gĩtũmi kĩa mahiga maya, mũgaaciĩra atĩ, 'Isiraeli makiuma bũrũri wa Misiri merekeire bũrũri wa Kaanani, maaringire Rũũĩ rwa Jorodani rũhũĩte rũgatuĩka thĩ nyũmũ. Mwathani Ngai wanyu nĩahũithirie Rũũĩ rwa Jorodani nĩ ũndũ wanyu nĩguo mũhote kũringa, o ta ũrĩa aahũithirie Iria Itune rĩgĩtweherera tũkĩringa. Tondũ wa maũndũ macio, andũ othe a thĩ makĩmenye ũrĩa Mwathani arĩ hinya, na inyuĩ mũtũũre mũtĩĩte Mwathani Ngai wanyu tene na tene. Joshua 5. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa athamaki othe a Aamori arĩa maatũũraga na mwena wa ithũĩro wa Jorodani, o na athamaki othe a Kaanani arĩa maatũũraga hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Mediteraneani maiguire ũrĩa Mwathani aahũithĩtie maaĩ ma Jorodani nĩguo Isiraeli mahote kũringa, makĩnyiitwo nĩ guoya na magĩkua ngoro nĩ ũndũ wa andũ a Isiraeli. Andũ kũruĩra Giligali. Hĩndĩ ĩyo Mwathani akĩĩra Joshua atĩrĩ, Thondeka tũhiũ twa mahiga marĩa momũ, ũroke kũrurumũkia ũhoro wa irua na ũndũ wa kũruithia arũme othe a Isiraeli. Joshua agĩgĩthondeka tũhiũ twa mahiga momũ, akĩruithĩria arũme othe a Isiraeli handũ hetagwo Kĩrĩma gĩa Ikonde. Andũ a Isiraeli makiuma Misiri, arũme othe maarĩ aruu. No rĩrĩ, gũtirĩ mwana o na ũmwe wa kahĩĩ waruithirio ihinda-inĩ rĩa mĩaka 40 ĩrĩa andũ a Isiraeli maikarire makĩũrũra werũ-inĩ. Ihinda rĩu rĩgĩthira-rĩ, arũme othe arĩa maaciarĩirwo Misiri, o arĩa mangĩathiire ita, nĩmakuĩte nĩ ũndũ nĩmaremeire Mwathani. Andũ acio nĩmerĩtwo nĩ Mwathani atĩ ndakametĩkĩria mone bũrũri mwega na mũnoru ũrĩa eerĩire maithe mao. Ariũ a andũ acio, arĩa Mwathani aamaheire marĩ werũ-inĩ, nĩo Joshua aaruithirie, nĩ ũndũ maatũire matarĩ aruu. Na rĩrĩ, andũ acio othe maarĩkia kũrua-rĩ, magĩikara kambĩ-inĩ o nginya rĩrĩa maahonire. Nake Mwathani akĩĩra Joshua atĩrĩ, Ũmũthĩ nĩguo ndamwehereria gĩconoko gĩa gũkorwo mũrĩ ngombo bũrũri-inĩ wa Misiri. Tondũ ũcio handũ hau hagĩĩtwo Giligali, na noguo hetagwo nginyagia ũmũthĩ. Hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa 14 wa mweri, Aisiraeli makĩrĩa thigũkũ ya Bathaka marĩ o kũu Giligali, werũ-inĩ ũrĩa wakuhanĩrĩirie na itũũra rĩa Jeriko. Mũthenya wa keerĩ thutha wa Isiraeli kũrĩa Bathaka, makĩrĩa irio iria cioimĩte mĩgũnda-inĩ ya bũrũri ũcio wa Kaanani. Rĩrĩ nĩrĩo rĩarĩ ihinda rĩao rĩa mbere rĩa kũrĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie, o na kũrĩa ngano hihe. Mũthenya o ro ũcio mana magĩtiga gũcoka kũgũa, nao Aisiraeli matiigana kũmona rĩngĩ. Kuuma hĩndĩ ĩyo gũthiĩ na mbere, makĩambĩrĩria kũrĩaga irio iria ciakũragio bũrũri-inĩ ũcio wa Kaanani. Joshua kuumĩrĩrwo nĩ mũndũ warĩ na rũhiũ rwa njora. Na rĩrĩ, Joshua arĩ o kũu gũkuhĩ na Jeriko, agĩtiira maitho, akĩona mũndũ arũgamĩte amũrorete, anyitĩte rũhiũ rwa njora na guoko. Nake Joshua agĩgĩthiĩ harĩ we, akĩmũũria atĩrĩ, "Wĩ wa mwena witũ kana wĩ thũ ciitũ?" Mũndũ ũcio akĩmũcookeria atĩrĩ, "Gũtirĩ mwena ndĩ, njũkĩte ta mũnene wa mbũtũ ya ita ya Mwathani." Nake Joshua akĩĩgũithia akĩhutithia thĩ na thiithi, akĩmũthathaiya. Agĩcooka akĩmũũria atĩrĩ, "Mwathi wakwa, ũkwenda niĩ ndungata yaku njĩke atĩa?" Mũnene ũcio wa mbũtũ ya ita ya Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, "Amba ũrute iraatũ, nĩ ũndũ handũ hau ũrũngiĩ nĩ hatheru." Nake Joshua agĩgĩka o ta ũguo eerirwo. Joshua 6. Aisiraeli kũhoota itũũra rĩa Jeriko. Na rĩrĩ, ihingo cia itũũra rĩa Jeriko ciaikaraga irĩ hinge o na ikarangagĩrwo mahinda mothe, nĩ ũndũ nĩmetigagĩra andũ a Isiraeli. Gũtirĩ mũndũ o na ũrĩkũ wetĩkagĩrio kuuma na nja kana gũtoonya thĩinĩ wa itũũra rĩu. Nake Mwathani agĩkĩĩra Joshua atĩrĩ, "Nĩneanĩte moko-inĩ maku itũũra rĩrĩ rĩa Jeriko, o hamwe na mũthamaki warĩo na njamba ciarĩo iria irĩ hinya. Wee mwene na thigari mũrĩthiũrũrũkaga itũũra rĩrĩ o mũthenya riita rĩmwe handũ ha mĩthenya ĩtandatũ. Athĩnjĩri-Ngai mũgwanja me na macoro mũgwanja mathondeketwo na hĩa cia ndũrũme nĩo marĩtongoragia ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Mũthenya wa mũgwanja-rĩ, wee mwene o hamwe na thigari ciaku mũgathiũrũrũka itũũra maita mũgwanja athĩnjĩri-Ngai makĩhuhaga macoro mao. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũkaigua athĩnjĩri-Ngai mahuha macoro mao mategũtigithĩria-rĩ, hĩndĩ ĩyo andũ othe makoigĩrĩria, nacio thingo cia itũũra nĩikaharagana igwe thĩ." Hĩndĩ ĩyo mbũtũ yothe ya ita ĩgĩtoonya itũũra thĩinĩ ĩtegũtigithĩria. Joshua mũrũ wa Nuni agĩgĩĩta athĩnjĩri-Ngai, akĩmeera atĩrĩ, "Oyai ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, na mũreke athĩnjĩri-Ngai mũgwanja thĩinĩ wanyu mathiĩ mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩa Mwathani makuuĩte macoro." Agĩcooka agĩatha andũ mambĩrĩrie gũthiũrũrũka itũũra, matongoretio nĩ thigari irĩ na indo cia mbaara, irũmĩrĩirwo nĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa makuuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani. Gũgĩĩkwo o ta ũrĩa Joshua aathanĩte gwĩkwo. Thigari imwe irĩ na indo cia mbaara igĩtongoria athĩnjĩri-Ngai arĩa maathiiaga makĩhuhaga macoro mategũtigithĩria. Athĩnjĩri-Ngai acio maarũmĩrĩirwo nĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa makuuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani, arĩa nao maarũmĩrĩirwo nĩ thigari irĩ na indo cia mbaara. No rĩrĩ, gũtirĩ mũthigari o na ũmwe wanĩrĩire kana akiuga ũndũ o na ũrĩkũ. Joshua aathĩte thigari itikananĩrĩre o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa arĩciĩra ciĩke ũguo. Kwoguo Joshua agĩkĩĩra thigari cioe ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani ithiũrũrũke itũũra riita rĩmwe irĩkuuĩte. Ciarĩkia gwĩka ũguo, igĩcooka kambĩ ikĩraara ho. Nake Joshua akĩroka gũũkĩra rũciinĩ tene, nao athĩnjĩri-Ngai na thigari irĩ na indo cia mbaara mebangĩte o ta ũrĩa meebangĩte mũthenya wa mbere, magĩthiũrũrũka itũũra riita rĩa keerĩ. Arĩa maarĩ mbere biũ nĩ thigari imwe, ikarũmĩrĩrwo nĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa mũgwanja arĩa maathiiaga makĩhuhaga macoro mategũtigithĩria. Thuutha wao haarĩ athĩnjĩri-Ngai arĩa makuuĩte ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani, arĩa maarigĩtie nĩ thigari icio ingĩ ciothe cia ita. O naguo mũthenya ũcio wa keerĩ maathiũrũrũkire itũũra rĩu riita rĩmwe, magĩcooka kambĩ-inĩ. Meekire ũguo mĩthenya ĩtandatũ. Mũthenya wa mũgwanja makĩroka gũũkĩra kĩroko tene, rĩrĩa ruoro rũtemaga, magĩthiũrũrũka itũũra rĩu o ta ũrĩa maamenyerete gwĩka mĩthenya ĩyo ĩngĩ. No rĩrĩ, mũthenya ũcio maarĩthiũrũrũkĩirie maita mũgwanja. Hĩndĩ ĩrĩa itũũra rĩu rĩathiũrũrũkagwo riita rĩa mũgwanja, athĩnjĩri-Ngai makĩhuha macoro. Joshua akiuga atĩrĩ, "Anĩrĩrai! Mwathani nĩamũheete itũũra rĩrĩ, itũũra na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ warĩo. No nginya iniinwo o biũ, irĩ ta igongona kũrĩ Mwathani. Rahabu mũtumia ũrĩa mũmaraya na andũ arĩa othe me nyũmba-inĩ yake no-o mekũhonokio, nĩ ũndũ Nĩahithire athigaani aitũ arĩa twareketie. Mũtikoe o na kĩ thĩinĩ wa indo icio cia kũniinwo. Mũngĩka ũguo, no mũtũme kambĩ ya Isiraeli ĩnyamario na yanangwo. No rĩrĩ, kĩndũ o gĩothe gĩthondeketwo na betha, thahabu, gĩcango kana cuma nĩkĩamũrĩirwo mwathani. Indo icio ciothe igaatwarwo ciigwo mũthithũ-inĩ wa mwathani. Tondũ ũcio athĩnjĩri-Ngai makĩhuha macoro mao, nao andũ acio maigua mũgambo wa coro makiugĩrĩria na mũgambo mũnene, nacio thingo ikĩmomoka. Nayo mbũtũ yothe ya ita ĩgĩkĩambata kĩrĩma na ihenya, ĩgĩtoonya itũũra thĩinĩ, ĩkĩrĩnyiita. Ĩgĩcooka ĩkĩũraga na hiũ cia njora andũ othe arĩa maarĩ itũũra-inĩ rĩu, o hamwe na ng'ombe, ng'ondu, na ndigiri. Hĩndĩ ĩyo Joshua akĩĩra andũ arĩa eerĩ maathiĩte gũthigaana bũrũri ũcio atĩrĩ, “Thiĩi kwa mũmaraya ũrĩa mũmuumie na nja, we mwene o hamwe na andũ othe a mũciĩ wa ithe, o ta ũrĩa mwamwĩrĩire.” Aanake acio magĩgĩthiĩ, makĩruta Rahabu na nja hamwe na ithe, nyina, ariũ a nyina, o na andũ othe a mũciĩ wao, makĩmatwara othe hakuhĩ na kambĩ ya Isiraeli, harĩa matangĩagerirwo ngero. Magĩcooka magĩcina itũũra rĩu o na indo ciothe iria ciarĩ kuo. No rĩrĩ, matiigana gũcina indo iria ciathondeketwo na thahabu, betha, gĩcango kana cuma. Indo icio maacioire magĩciiga mũthithũ-inĩ wa mwathani. No rĩrĩ, Joshua nĩahonokirie mũmaraya ũcio hamwe na andũ othe a mũciĩ wa ithe, nĩ ũndũ nĩahithire athigaani arĩa eerĩ aareketie Jeriko. Njiaro cia Rahabu itũire bũrũri wa Isiraeli nginyagia ũmũthĩ. Ihinda-inĩ o rĩu Joshua akiuga na mwĩhĩtwa atĩrĩ, “Mũndũ o wothe ũkaageria gũcookereria itũũra rĩa Jeriko nĩguo arĩake rĩngĩ, arogwatwo nĩ kĩrumi kĩa mwathani! Aroorwo nĩ irigithathi rĩake akĩenja mũthingi warĩo, o na orwo nĩ kĩhinga nda gĩake agĩaka ihingo-inĩ ciarĩo.” Mwathani agĩgĩikara hamwe na Joshua, nayo ngumo ya Joshua ĩkĩiyũra bũrũri ũcio wothe. Joshua 7. Rĩĩhia rĩa Akani. Na rĩrĩ, andũ a Isiraeli nĩmagire gwathĩkĩra watho wa ũrĩa mwathani aamaathĩte, atĩ matikoe kĩndũ o na kĩmwe thĩinĩ wa indo iria ciarĩ cia kũniinwo kuuma itũũra-inĩ rĩa Jeriko. Nĩ ũndũ-rĩ, mũndũ ũmwe wetagwo Akani nĩagararire watho ũcio, naguo ũndũ ũcio ũgĩtũma mwathani arakarĩre Aisiraeli mũno. Akani aarĩ mũrũ wa Karimi na mũcũkũrũ wa Zabedi, ũrĩa warĩ wa mbarĩ ya Zera na wa mũhĩrĩga wa Juda. Ningĩ Joshua agĩtũma andũ kuuma Jeriko mathiĩ magathigaane itũũra rĩa Ai. Itũũra rĩu rĩakuhanĩrĩirie na Bethaveni na rĩarĩ na mwena wa irathĩro wa Betheli. Nao andũ acio magĩgĩthiĩ magĩthigaana itũũra rĩu, magĩcooka makĩhũndũka magĩtwarĩra Joshua ũhoro makĩmwĩra atĩrĩ, “Ndũgatinde ũgĩtwara mbũtũ yothe ya ita ĩgatharĩkĩre itũũra rĩa Ai. Rekia ta andũ 2,000 kana 3,000 tu. Ndũkarekie mbũtũ yothe ya ita ĩkahũũrane na itũũra rĩu tondũ nĩ itũũra rĩtarĩ inene.” Tondũ ũcio andũ a Isiraeli ta 3,000 magĩkĩambata nĩguo magatharĩkĩre Ai. No rĩrĩ, andũ a itũũra rĩu nĩmamakĩririe hinya. Andũ acio a itũũra rĩa Ai magĩkĩmateng'eria mamarutĩtie kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩu, makĩmakinyia kũndũ kwenjagwo mahiga, na makĩũraga Aisiraeli ta 36. Maamoragire rĩrĩa maikũrũkaga mũikũrũko ũrĩa warĩ handũ hau. Aisiraeli magĩgĩkua ngoro na makĩnyiitwo nĩ guoya. Nake Joshua o na atongoria othe a Isiraeli magĩtembũranga nguo ciao nĩ ũndũ wa kĩeha, makĩĩgũithia thĩ mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa mwathani, magĩkoma ho o nginya hwaĩ-inĩ meitĩrĩirie tĩĩri mĩtwe, nĩguo monanie kĩeha kĩrĩa maarĩ nakĩo. Nake Joshua agĩkiuga atĩrĩ, “Mwathani Ngai, watũringirie rũũĩ rwa Jorodani ũũke ũtũneane kũrĩ Aamori matũniine nĩkĩ? Naarĩ korwo nĩ gũtũũra twatũũrire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani! Atĩrĩrĩ Mwathani, rĩu ingĩkiuga atĩa, kuona atĩ Aisiraeli nĩmorĩire thũ ciao? Tondũ-rĩ, Akaanani o na andũ arĩa angĩ othe marĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩmekũigua ũhoro ũcio, moke matũrigiicĩrie, matũũrage ithuothe, tũtikanacooke kũiguĩkana rĩngĩ gũkũ thĩ. Hĩndĩ ĩyo-rĩ, ũgaagĩĩka atĩa nĩguo ngumo ya rĩĩtwa rĩaku ĩtũũre?” Nake Mwathani agĩkĩĩra Joshua atĩrĩ, “Ũkĩra! Ũkomete thĩ ũguo nĩkĩ? Aisiraeli nĩmehĩtie, nĩmagararĩte kĩrĩkanĩro kĩrĩa ndamaathire mahingie. Nĩmoete indo imwe thĩinĩ wa indo iria ciamũrĩtwo cia kũniinwo, magaciiya o na makaaria maheeni igũrũ wacio, na magaciiganĩria na indo ciao ene. Ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte Aisiraeli maremwo nĩ gwĩtiiria thũ ciao. Maraciũrĩra nĩ gũkorũo rĩu nĩmatuĩkĩte a kũninwo. Niĩ ndingĩcoka gũikarania hamwe na inyuĩ rĩngĩ, tiga o mũninire indo icio ndamwathĩte mũtikoe, mũcieherie thĩinĩ wanyu. Rĩu gĩũkĩre ũtherie andũ, nĩguo magooka mbere yakwa. Ũmeere rũciũ magaakorũo mehaarĩirie wega, tondũ niĩ Mwathani Ngai wa Isiraeli ngwenda kuuga ũũ: Thĩinĩ wa indo ciaku wee Isiraeli, nĩ harĩ indo imwe cia iria ndagwathĩte ũciniine. Ndũngĩhota gwĩtiiria thũ ciaku tiga o ũthengirio indo icio cia kũniinwo ũcieherie thĩinĩ waku. Tondũ ũcio, mere rũciũ nĩmakaroka kũrehwo haha mbere yakwa, o mũhĩrĩga riita rĩaguo. Na rĩrĩ, mũhĩrĩga ũrĩa ngorota nĩguo ũgooka mbere yakwa, o mbarĩ riita rĩayo; nayo mbarĩ ĩrĩa ngorota nĩyo ĩgooka mbere yakwa, o nyũmba riita rĩayo; nayo nyũmba ĩrĩa ngorota nĩyo ĩgooka mbere yakwa, o mũndũ riita rĩake. Mũndũ ũrĩa ngorota na akorwo na indo icio nyamũre cia kũniinwo nĩ gũcinwo agaacinwo na mwaki we mwene o hamwe na mũciĩ wake, na kĩrĩa gĩothe arĩ nakĩo, nĩ ũndũ nĩagararĩte kĩrĩkanĩro gĩakwa, o na ageka ũndũ wa thoni thĩinĩ wa Isiraeli. Tondũ ũcio, mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ tene, Joshua akĩrehithia Aisiraeli mbere ya Mwathani, o mũhĩrĩga riita rĩaguo, naguo mũhĩrĩga wa Juda ũkĩorotwo. Agĩcoka akĩrehithia mbarĩ cia mũhĩrĩga wa Juda mbere, o mbarĩ riita rĩayo, nayo mbarĩ ya Zera ĩkĩorotwo. Agĩcoka akĩrehithia nyũmba cia mbarĩ cia Zera mbere, o nyũmba riita rĩayo, nayo nyũmba ya Zabedi ĩkĩorotwo. Agĩcoka akĩrehithia mbere ya andũ a nyũmba ya Zabedi ũmwe kwa ũmwe, nake Akani mũrũ wa Karimi na mũcũkũrũ wa Zabedi akĩorotwo. Joshua agĩkĩĩra Akani atĩrĩ, "Mũriũ, aria ma mbere ya Mwathani Ngai wa Isiraeli, umbũre ũhoro wothe, njĩĩra ũrĩa wĩkĩte, na ndũkaahithe." Nake Akani akĩmũcookeria atĩrĩ, "Nĩ ma nĩnjĩhĩirie Mwathani Ngai wa Isiraeli, tondũ ũrĩa ndeekire nĩ ũũ: Thĩinĩ wa indo iria twatahire nĩndonire kabuti ga Kĩbabuloni karaaya na gathaka mũno, na betha ta kilo 2, na kĩbandĩ gĩa thahabu kĩa ũritũ wa makĩria ma nuthu kilo. Nĩnderirĩirie indo icio mũno o nginya ngĩcioya, na cienjeirwo hema-inĩ yakwa, na betha nĩyo ĩrĩ na thĩ." Kwoguo Joshua agĩgĩtũma andũ, nao magĩteng'era hema-inĩ ĩyo, magĩkora atĩ ti-itherũ indo icio ciarĩ cia kũniinwo ciathikĩtwo kũu hema-inĩ thĩinĩ, nayo betha ĩkaigwo na thĩ wacio. Nao magĩciruta kũu hema-inĩ magĩcitwarĩra Joshua na Isiraeli othe, magĩgĩciiga thĩ o hau mbere ya Mwathani. Nake Joshua hamwe na andũ othe a Isiraeli makĩnyiita Akani, o na betha ĩyo, na kabuti kau karaaya, o na kĩbandĩ kĩu gĩa thahabu, hamwe na ariũ na aarĩ ake, na ng'ombe, ndigiri na mbũri ciake, o na hema yake, na indo ciothe iria aarĩ nacio, makĩmatwara na indo icio ciothe o gĩtuamba-inĩ gĩa Thĩna. Nake Joshua akĩmũũria atĩrĩ, "Ũtũmĩte tũnyariirwo ũguo nĩkĩ? Ũmũthĩ-rĩ, o nawe Mwathani nĩegũkũnyariira." Hĩndĩ ĩyo andũ othe magĩkĩhũũra Akani na mahiga nginya makĩmũũraga. Ningĩ makĩhũũra na mahiga andũ othe a mũciĩ wake na makĩmacina, o hamwe na indo ciake ciothe. Magĩcoka makĩmũũmbĩrĩra hĩba nene mũno ya mahiga, nayo ĩrĩ o ho o na ũmũthĩ. Nĩkĩo handũ hau nginyagia ũmũthĩ hetagwo Gĩtuamba gĩa Thĩna. Hĩndĩ ĩyo marakara marĩa Mwathani aarĩ namo magĩthira. Joshua 8, itũũra rĩa Ai kũnyiitwo na kwanangwo. Na rĩrĩ, Mwathani akĩĩra Joshua atĩrĩ, "Oya thigari ciothe wambate nacio Ai. Ndũgetigĩre o na kana ũmake. Atĩrĩrĩ, nĩngũkũhotithia kũhoota mũthamaki wa Ai, andũ ake, itũũra rĩake o na bũrũri wake. Mũgwĩka itũũra rĩa Ai o na mũthamaki warĩo o ta ũrĩa mwekire itũũra rĩa Jeriko na mũthamaki warĩo. No rĩrĩ, no mwĩigĩre indo ciarĩo iria mũgũtaha, o hamwe na ũhiũ warĩo, ituĩke cianyu. Mwĩthagathagei gũtharĩkĩra itũũra rĩu hi na hi kuuma na mwena wa na thuutha." Kwoguo Joshua na thigari ciake ciothe magĩĩthagathaga nĩguo mambate mathiĩ itũũra rĩa Ai. Nake Joshua agĩthuura thigari 30,000 iria ciarĩ njamba mũno, agĩcitũma kuo kũrĩ o ũtukũ. Agĩciatha agĩciĩra atĩrĩ, "Thiĩi mwĩhithe na thuutha wa itũũra, no mũtigathiĩ haraaya mũno narĩo, na inyuothe mũikare mwĩhaarĩirie kũrĩtharĩkĩra. Niĩ na niĩ, hamwe na andũ aya angĩ othe, tũgũthiĩ hakuhĩ na itũũra rĩa Ai, na rĩrĩa andũ a rĩo mariuma nĩguo mahũũrane na ithuĩ, o ta ũrĩa meekire hĩndĩ ya mbere-rĩ, tũmoorĩre. Nao nĩmarĩtũrũmĩrĩra na ihenya o nginya tũrĩmaguucĩrĩria moime itũũra thĩinĩ, nĩ ũndũ marĩkorwo magĩciiria atĩ nĩkũmoorĩra tũramoorĩra, o ta ũrĩa twekire hĩndĩ ya mbere. Hĩndĩ ĩyo na inyuĩ mũkiume kũrĩa mũrĩkorwo mwĩhithĩte mwĩgwatĩre itũũra, nĩgũkorwo Mwathani Ngai wanyu nĩarĩheana moko-inĩ manyu. Mwarĩkia kũnyiita itũũra rĩu-rĩ, mũrĩcine na mwaki, o ta ũrĩa Mwathani aathanĩte. Atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo ndamwatha." Joshua agĩkĩmarekia, nao magĩgĩthiĩ o harĩa meerĩtwo makehithe, na mwena wa na ithũĩro wa itũũra rĩa Ai. Handũ hau haarĩ gatagatĩ ga itũũra rĩa Ai na Betheli. No Joshua ũtukũ ũcio aararanirie na andũ acio angĩ. Joshua akĩroka gũũkĩra rũcinĩ tene, agĩcookanĩrĩria thigari, nake we mwene na atongoria a Isiraeli magĩcitongoria merekeire itũũra rĩa Ai. Nacio thigari iria aarĩ nacio ikĩambata ciumĩte itũũra na mbere, ikĩrĩkuhĩrĩria, igĩaka kambĩ na mwena wa na rũgongo warĩo. Na rĩrĩ, haarĩ na gĩtuamba gatagatĩ ga thigari icio na itũũra rĩa Ai. Nake Joshua agĩkĩoya andũ ta 5,000, akĩmaiga moheirie mwena wa na ithũĩro wa Ai, gatagatĩ ka Ai na Betheli. Joshua na atongoria a Isiraeli maigire gĩkundi kĩrĩa kĩnene kĩa mbũtũ ciao cia ita na mwena wa na rũgongo wa itũũra rĩa Ai. Nacio mbũtũ icio ingĩ cia Ai magĩciiga na mwena wa ithũĩro wa itũũra rĩu. Ũtukũ ũcio Joshua aaraarire o kũu gĩtuamba-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa Ai onire andũ a Joshua, we mwene na andũ ake othe makĩroka gũũkĩra kĩroko tene, makĩhĩahĩaga, magĩthiĩ merekeire gĩtuamba-inĩ kĩa Jorodani nĩguo makarũe na Isiraeli. No rĩrĩ, mũthamaki ũcio ndaigana kũmenya atĩ haarĩ na andũ maamwĩhithĩire na thuutha wa itũũra. Nake Joshua na andũ ake magĩĩtua ta mahũũrĩtwo makahootwo biũ nĩ andũ a Ai, magĩkĩũra marorete na werũ-inĩ. Andũ othe arĩa maarĩ kũu itũũra-inĩ thĩinĩ magĩgĩtwo nĩguo mamarũmĩrĩre. Andũ othe arĩa maarĩ kũu itũũra-inĩ thĩinĩ magĩgĩtwo nĩguo mamarũmĩrĩre na ihenya. O ta ũrĩa maarũmagĩrĩra Joshua na ihenya, noguo maakĩragĩrĩria kũraihanĩrĩria na itũũra rĩao. Andũ othe a itũũra rĩa Ai magĩkiumũrũrũka merekeire Aisiraeli, narĩo itũũra rĩgĩtigwo o ro ũguo rĩhingũrĩtwo rĩtarĩ na mũndũ o na ũmwe wa kũrĩgitĩra. Hĩndĩ ĩyo Mwathani agĩkĩĩra Joshua atĩrĩ, "Ambararia itimũ rĩaku ũrĩroretie itũũra rĩa Ai, nĩgũkorwo nĩngũrĩheana moko-inĩ maku." Nake Joshua agĩgĩĩka o ta ũrĩa eerirwo. Na rĩrĩ, aambararia guoko gwake o ũguo, andũ arĩa meehithĩte makiumĩra narua, magĩteng'era na ihenya, magĩtoonya itũũra-inĩ rĩu, makĩrĩnyiita, makĩrĩcina na mwaki o narua. Rĩrĩa andũ a Ai mehũgũrire-rĩ, makĩona ndogo yumĩte itũũra rĩu rĩao, ĩhaicĩte na igũrũ ĩgakinya o matu-inĩ, nao magĩkĩaga gwa kũũrĩra, nĩ ũndũ Aisiraeli arĩa meyũrithĩtie merekeire na werũ-inĩ nĩmagarũrũkĩte, makĩambĩrĩria kũmatharĩkĩra. Nake Joshua na andũ ake rĩrĩa moonire atĩ andũ arĩa meehithĩte nĩmanyiita itũũra rĩu na marĩcina, makĩgarũrũka, makĩambĩrĩria kũũraga andũ acio a Ai. O nao Isiraeli arĩa maarĩ itũũra-inĩ thĩinĩ magĩikũrũka, makĩambĩrĩria kũmatharĩkĩra. Tondũ ũcio andũ a Ai makĩĩona marigiicĩirio nĩ Aisiraeli, nao magĩkĩũragwo othe. Hatirĩ mũndũ o na ũmwe wao watigarire, o na kana akĩũra, tiga mũthamaki wa Ai ũrĩa maanyiitire, makĩmũtwarĩra Joshua. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli maarĩkirie kũũragĩra werũ-inĩ andũ othe a Ai arĩa maamateng'eretie, magĩcooka Ai, makĩũraga andũ arĩa othe maarĩ kuo. Joshua aikarire ambararĩtie itimũ rĩake arĩroretie na Ai o nginya hĩndĩ ĩrĩa andũ othe arĩa maatũũraga kuo mooragirwo. Andũ othe a Ai, arĩa arũme na atumia 12,000 nĩo mooragirwo mũthenya ũcio. Ũhiũ wiki, o na indo iria ciatahĩtwo itũũra-inĩ rĩu, nocio Aisiraeli meetigĩirie magĩthiĩ nacio, o ta ũrĩa Mwathani eerĩte Joshua. Ũguo nĩguo Joshua aacinire itũũra rĩa Ai, akĩrĩtiga rĩrĩ maganjo. na noguo rĩtariĩ nginya ũmũthĩ. Nake Joshua agĩcuuria mũthamaki wa Ai mũtĩ igũrũ o nginya hwaĩ-inĩ. Rĩrĩa riũa rĩathũaga, Joshua agĩathana kĩimba gĩake gĩcuurũrio mũtĩ igũrũ, nao andũ magĩgĩcuurũria, magĩgĩikia thome wa itũũra rĩu, magĩcoka magĩkĩrĩũmbĩrĩra hĩba nene mũno ya mahiga, nayo ĩtũire o ho o na ũmũthĩ. Watho gũthomerwo kĩrĩma-inĩ kĩa Ebali. Thutha wa ũguo, Joshua agĩakĩra mwathani Ngai wa Isiraeli kĩgongona kĩrĩma-inĩ kĩa Ebali. Agĩakire kũringana na ũrĩa Musa ndungata ya mwathani aathĩte andũ a Isiraeli meke o ta ũrĩa haandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa watho wa Musa, atĩrĩ, kĩgongona gĩakĩtwo na mahiga mataicũhĩtio na tindo kana nyondo. Nao Aisiraeli makĩrutĩra mwathani magongona ma njino na ma thayũ kĩgongona-inĩ kĩu. Nake Joshua akĩandĩka mahiga-inĩ macio watho ũrĩa waandĩkĩtwo nĩ Musa. Eekire ũguo Aisiraeli othe marĩ o hau meroreire. Nao Aisiraeli othe, atongoria, anene, aciiri, o hamwe na andũ a ndũrĩrĩ arĩa maatũũranagia nao, makĩrũgama mĩena yeerĩ ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa mwathani, marorete athĩnjĩri-Ngai arĩa maarĩkuuaga. Gĩkundi kĩmwe kĩa Isiraeli gĩkĩrũgama kĩrorete kĩrĩma-inĩ kĩa Gerizimu, nakĩo gĩkundi kĩrĩa kĩngĩ gĩkĩrũgama kĩrorete kĩrĩma-inĩ kĩa Ebali, o ta ũrĩa maathĩtwo nĩ Musa ndungata ya mwathani mekage rĩrĩa ihinda rĩao rĩa kũrathimwo rĩakinya. Hĩndĩ ĩyo Joshua agĩthoma ciugo ciothe cia watho anĩrĩire, o hamwe na irathimo na irumi, o ta ũrĩa ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩu rĩa watho. Na rĩrĩ, hatirĩ ũndũ o na ũmwe wa maũndũ mothe marĩa Musa aathanĩte Joshua Na rĩrĩ, hatirĩ ũndũ o na ũmwe wa maũndũ mothe marĩa Musa aathĩte Joshua ataathomeire mũingĩ ũcio wothe wa Isiraeli ũrĩa warĩ o, na atumia, ciana, o na andũ a ndũrĩrĩ arĩa maatũũranagia nao. Joshua 9. Andũ a Gibeoni kũheenia Joshua. Na rĩrĩ, ũhootani wa andũ a Isiraeli nĩwamenyirwo nĩ athamaki a Ahiti, Aamori, Akaanani, Aperizi, Ahivi, o na Ajebusi. Athamaki acio maatũũraga bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma, ituamba-inĩ na hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Mediteraneani kwambata ũguo nginya Lebanoni. Mabũrũri macio maarĩ na mwena wa ithũĩro wa Rũũĩ rwa Jorodani. Athamaki acio magĩgĩcookanĩrĩra othe hamwe marĩ na muoroto o ro ũmwe wa kũhũũrana na Joshua na andũ a Isiraeli. No rĩrĩ, andũ a Gibeoni rĩrĩa maaiguire ũrĩa Joshua eekĩte Jeriko, o na Ai, makĩbanga ũrĩa mekũmũheenia. Magĩgĩthiĩ magĩtuma rĩĩgu, magĩkuuithia ndigiri ciao makũnia makũrũ, o na mondo cia ndibei nduĩkangu, o na cigekĩrwo iraka. Magĩcooka makĩĩhumba nguo ciatarũkangĩte, na magĩĩkĩra iraatũ ciatarũkangĩte na igekĩrwo iraka. Nayo mĩgate ĩrĩa meetumĩire rĩĩgu yarĩ mĩũmũ o na ĩkaguma. Nao magĩgĩthiĩ Galigali, kũrĩa kwarĩ na kambĩ ya Aisiraeli, makĩĩra Joshua na andũ a Isiraeli atĩrĩ, “Tuumĩte bũrũri wa kũraya mũno. Nĩtũrenda mũthondeke kĩrĩkanĩro na ithuĩ.” No andũ a Isiraeli makĩĩra andũ acio atĩrĩ, “Twakĩhota atĩa gũthondeka kĩrĩkanĩro na inyuĩ, na no gũkorwo mũtũũraga o gũkũ tũrĩ?” Nao makĩĩra Joshua atĩrĩ, “Ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku.” Joshua akĩmooria atĩrĩ, “Mũrĩ a, na muumĩte kũ?” Nao Agibeoni acio makĩmwĩra atĩrĩ, “Ithuĩ ndungata ciaku tuumĩte bũrũri wĩ kũraya mũno, tondũ nĩtũiguĩte ngumo ya mwathani Ngai wanyu. Nĩtũiguĩte maũndũ mothe marĩa eekire bũrũri wa Misiri. Ningĩ nĩtũiguĩte ũrĩa wothe eekire athamaki arĩa eerĩ a Aamori arĩa maarĩ mũrĩmo wa irathĩro wa Rũũĩ rwa Jorodani. Athamaki acio nĩ Sihoni mũthamaki wa Heshiboni, o na Ogu mũthamaki wa Bashani, ũrĩa watũũraga Ashitorathu. Nao atongoria aitũ, o na andũ othe arĩa matũũraga bũrũri witũ magĩgĩtwĩra twĩthondekere rĩĩgu nĩ ũndũ wa rũgendo, tũcooke tuumagare tũũke tuonane na inyuĩ. Maatwĩrire tũũke tũmũũrie mwĩtĩkĩre tũtuĩke ndungata cianyu na mũthondeke kĩrĩkanĩro na ithuĩ. Ta kĩbarei mĩgate ĩno iitũ. Mũthenya ũrĩa twetumire rĩĩgu nayo tũkiumagara tũũke tuonane na inyuĩ-rĩ, yarĩ mĩhiũ, no rĩrĩ, rĩu nĩyũmĩte o na ĩkaguma. O na kĩbarei mondo ici ciitũ cia ndibei. Rĩrĩa twaciyũririe ndibei-rĩ, ciarĩ njerũ, no rĩu nĩituĩkangĩte. O nacio nguo ciitũ o na iraatũ nĩithirĩte nĩ ũndũ wa rũgendo kũraiha.” Nao andũ a Isiraeli magĩkĩamũkĩra irio imwe kuuma kũrĩ andũ acio, no matiigana gũtuĩria ũhoro ũcio harĩ mwathani. Nake Joshua agĩgĩthondeka kĩrĩkanĩro kĩa ũrata na andũ acio a Gibeoni, agĩkĩreka matũũre muoyo. o nao atongoria a mũingĩ wa Isiraeli makĩmeera na mwĩhĩtwa atĩ nĩmegũtũũria kĩrĩkanĩro kĩu maathondeka nao. Na rĩrĩ, mĩthenya 3 yathira kuuma rĩrĩa kĩrĩkanĩro kĩu kĩa ũrata gĩathondekirũo-rĩ, Aisiraeli magĩkĩmenya na ma atĩ andũ acio maatũũraga o hakuhĩ nao. Tondũ ũcio andũ a Isiraeli magĩkiumagara na thutha wa gũthiĩ rũgendo rũa mĩthenya 3, magĩkinya matũũra marĩa andũ acio maatũũraga. Matũũra macio nĩ Gibeoni, Kefira, Beerothu na Kiriathu-jearimu. No Aisiraeli matiigana kũmoraga, tondũ atongoria ao nĩmaarĩkanĩrĩte nao makĩĩhĩtaga na rĩĩtwa rĩa mwathani Ngai wa Isiraeli. Nao andũ othe a Isiraeli magĩtetia atongoria acio ao, no makĩmacokeria atĩrĩ, Tũtingĩũnũha andũ aya nĩ ũndũ nĩtũrĩkĩtie kũrĩkanĩra nao, tũkĩĩhĩtaga na rĩĩtwa rĩa mwathani Ngai wa Isiraeli. Ũrĩa tũkũmeka-rĩ, nĩtũreke matũũre muoyo nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro giitũ. Tũngĩaga gwĩka ũguo, Ngai nĩegũtũherithia. Metĩkĩririe matũũre muoyo, no rĩrĩ, megũtũũra matunagĩra ngũ na matũtahagĩra maaĩ. Ũguo nĩguo atongoria acio maciirire. Joshua agĩgĩathana akiuga andũ a Gibeoni marehwo mbere yake. Akĩmooria atĩrĩ, Mwatũheenirie mũgĩtwĩra atĩ muumĩte kũraya mũno, o rĩrĩa mũtũũraga na ithuĩ nĩkĩ? Rĩu nĩ tondũ wa ũguo mũrekire, nĩmwagwatwo nĩ kĩrumi, na andũ amwe anyu matigatiga gũtuĩka ngombo. Magũtũũra marĩ oini a ngũ na atahi a maaĩ nyũmba-inĩ ya Ngai wakwa. Nao magĩgĩcokeria Joshua atĩrĩ, Ithuĩ ndungata ciaku twamũheenirie tondũ nĩtwamenyithirio hatarĩ nganja atĩ mwathani Ngai wanyu nĩathire ndungata yake Musa amũhe bũrũri ũyũ wothe, na oorage andũ othe arĩa matũũraga mehere mbere yanyu. Tondũ ũcio tũgĩkĩnyitwo nĩ guoya mũnene mũno nĩ ũndũ wanyu, tũgĩĩciria nĩmũgũtũũraga, nĩkĩo tuokire tũkĩmũheenia. Rĩu-rĩ, twĩ moko-inĩ maku, twĩke o ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Nake Joshua agĩkĩmeka ũrĩa onaga kwagĩrĩire, agĩkĩmagitĩra na akĩgiria andũ a Isiraeli mamorage. No rĩrĩ, mũthenya o ro ũcio Joshua agĩtua andũ acio a Gibeoni ngombo cia kuunagĩra andũ a Isiraeli ngũ, o na cia kũmatahagĩra maaĩ. Ningĩ akĩmatua ngombo cia kuunagĩra kĩgongona kĩa mwathani ngũ, o na cia gũgĩtahagĩra maaĩ, o harĩa hothe mwathani angĩathuurire gũthathaĩrio. Ũguo noguo matũire mekaga o na ũmũthĩ. Joshua 10. Aamori kũhootwo. Na rĩrĩ, Adonizedeku mũthamaki wa Jerusalemu agĩkĩigua atĩ Joshua nĩanyiitĩte itũũra rĩa Ai akarĩharagania rĩothe, na akooraga mũthamaki warĩo, ta ũrĩa eekĩte itũũra rĩa Jeriko na mũthamaki warĩo. O na ningĩ akĩigua atĩ andũ a Gibeoni nĩmatumĩte ndũgũ na Isiraeli na maatũũranagia nao. Tondũ ũcio agĩgĩĩtigĩra mũno, nĩgũkorwo itũũra rĩa Gibeoni rĩarĩ inene o ta matũũra marĩa maarĩ na athamaki. Ningĩ rĩarĩ rĩnene gũkĩra itũũra rĩa Ai, na andũ othe arĩo maarĩ njamba. Nĩ ũndũ ũcio Adonizedeku agĩgĩtũmanĩra Hohamu mũthamaki wa Heburoni, Piramu mũthamaki wa Jaramuthu, Jafia mũthamaki wa Lakishi, na Dibiri mũthamaki wa Egiloni, akĩmeera atĩrĩ, Ambatai mũũke mũndeithie gũtharĩkĩra itũũra rĩa Gibeoni, nĩ ũndũ andũ arĩo nĩmatumĩte ndũgũ na Joshua o na andũ a Isiraeli. Tondũ ũcio athamaki acio atano a Aamori, nao nĩo mũthamaki wa Jerusalemu, Heburoni, Jaramuthu, Lakishi o na Egiloni, magĩturanĩra mbũtũ ciao ciothe cia ita, makĩambata magĩthiũrũrũkĩria itũũra rĩa Gibeoni, makĩrĩtharĩkĩra. Nao andũ a Gibeoni magĩtũmĩra Joshua ndũmĩrĩri kambĩ-inĩ yake ĩrĩa yarĩ Giligali, makĩmwĩra atĩrĩ, Twagũthaitha ndũgatũtiganĩrie ithuĩ ndungata ciaku. Ambata na ihenya ũũke ũtũteithie, o na ũtũhonokie. Nĩgũkorwo athamaki othe a Aamori arĩa matũũraga bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma nĩmonganĩte na nĩmatũtharĩkĩire. Tondũ ũcio Joshua agĩkĩambata oimĩte kũu Giligali, e hamwe na mbũtũ yake yothe ya ita na thigari iria ciarĩ njamba. Nake mwathani akĩĩra Joshua atĩrĩ, Ndũkae kũmetigĩra nĩ ũndũ nĩndĩkĩtie gũkũhe ũhootani igũrũ rĩao. Gũtirĩ mũndũ o na ũmwe wao ũkũhota gũgwĩtiiria. Joshua na andũ ake a ita makĩraara magĩthiĩ ũtukũ wothe merekeire Gibeoni moimĩte Giligali. Magĩtharĩkĩra Aamori acio materĩgĩrĩire, nake mwathani agĩgĩtũma Aamori manyiitwo nĩ kĩmako kĩnene rĩrĩa moonire mbũtũ ya Isiraeli. Nao Isiraeli magĩkĩmooragĩra kũu Gibeoni, makĩmateng'eria mamaikũrũkĩirie mwanya-inĩ wa Bethi-Horoni, o makĩmatharĩkagĩra, makĩmakinyia Azeka na Makeda, kũrĩa kwarĩ na mwena wa na kĩanda. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Aamori acio maikũrũkagĩra mwanya-inĩ wa Bethi-Horoni, mahanyũkĩtio nĩ mbũtũ ya ita ya Isiraeli, mwathani akĩmoirithĩria mbura ya mbembe nene mũno ĩkĩmakinyia o Azeka, nao magĩgĩkua. Aamori arĩa mooragirwo nĩ mbura ĩyo ya mbembe maarĩ aingĩ gũkĩra arĩa mooragirwo nĩ Aisiraeli. Mũthenya o ro ũcio mwathani ahotithirie andũ a Isiraeli kũhoota Aamori. Joshua nĩaririe na mwathani. Oigire atĩrĩ, Aisiraeli marĩ o ho? Atĩrĩrĩ wee riũa, rũgama o ro ũguo, wĩhandĩte ki igũrũ wa Gibeoni, o nawe mweri-rĩ, rũgama o ro ũguo, wĩhandĩte ki igũrũ wa gĩtuamba kĩa Aijaloni. Narĩo riũa rĩgĩkĩrũgama o ro ũguo, o na mweri ndũigana gũthiĩ o nginya rĩrĩa rũrĩrĩ rũu rwahootire thũ ciaruo. Ũhoro ũyũ-rĩ, nĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩa Jashuru, atĩ riũa rĩgĩkĩrũgama rĩhandĩte ki matu-inĩ gatagatĩ, na rĩtiigana gũthũa kwa ihinda rĩa mũthenya mũgima. Gũtirĩ kwagĩa mũthenya ũngĩ ta ũcio mbere ĩyo o na kana thutha waguo, rĩrĩa mwathani aathĩkĩire mũgambo wa mũndũ, nĩ ũndũ mwathani nĩahũranĩire Isiraeli. Thutha ũcio Joshua hamwe na mbũtũ yake ya ita magĩcoka kambĩ-inĩ yao ĩrĩa yarĩ Giligali. Joshua kũnyita athamaki arĩa atano a Aamori. Na rĩrĩ, athamaki acio atano a Aamori makĩũra, magĩthiĩ makĩĩhitha ngurunga-inĩ yarĩ Makeda. Nao magĩkĩonwo nĩ mũndũ, nake mũndũ ũcio akĩmenyithia Joshua harĩa aamonete mehithĩte ngurunga-inĩ. Nake Joshua akiuga atĩrĩ, Thiĩi mũgaragarie mahiga marĩa manene, mũhinge ngurunga ĩyo, na mũige andũ hau mũromo-inĩ wayo mamarangĩre. No inyuĩ-rĩ, mũtigaikare ho, thiĩi o na mbere kũrũmĩrĩra thũ cianyu, mũgĩcitharĩkagĩra mũcirutĩtie na thutha, na mũtikareke citonye matũũra-inĩ macio, nĩ ũndũ mwathani nĩamũheete ũhootani igũrũ wacio. Joshua na andũ a Isiraeli magĩkĩũraga Aamori mũno makĩria, o na gũtuĩka amwe ao nĩmahotire gwĩthara, magĩtoonya matũũra-inĩ mao marĩa mairigĩirwo na thingo cia mahiga, na kwoguo matiigana kũũragwo. Nao andũ othe a Joshua magĩkĩhũndũka, magĩcooka na thayũ kambĩ-inĩ ĩrĩa yarĩ Makeda, kũrĩa Joshua arĩ. Gũtirĩ mũndũ o na ũmwe bũrũri-inĩ ũcio wacookire gũtumũra kanua gake acambie andũ a Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo Joshua akiuga atĩrĩ, Hingũrai ngurunga, mũrute athamaki acio atano na nja, mũmarehe harĩ niĩ. Nao magĩgĩka o ta ũguo, makĩruta mũthamaki wa Jerusalemu, Heburoni, Jaramuthu, Lakishi na wa Egiloni, makĩmũtwara harĩ Joshua. Athamaki acio maarĩkia gũtwarwo mbere ya Joshua, Joshua agĩĩta andũ othe a Isiraeli akĩĩra anene a mbũtũ ciake cia ita arĩa maathiĩte nake moke maigĩrĩre magũrũ mao ngingo-inĩ cia athamaki acio. Nao magĩgĩka o ta ũguo aamerire. Joshua agĩkĩĩra anene acio ake a ita atĩrĩ, Mũtigetigĩre, o na kana mũmake. Gĩai na hinya na mũũmĩrĩrie, nĩ ũndũ ũguo noguo mwathani arĩĩkaga thũ cianyu ciothe iria mũrĩrũaga nacio. Thutha wa ũguo, Joshua akĩũraga athamaki acio, agĩcoka agĩcuuria ciimba ciao mĩtĩ-inĩ ĩtano, nacio igĩtinda icuurĩtio mĩtĩ-inĩ ĩyo o nginya hwaĩ-inĩ. Riũa rĩgĩthiĩ gũthũa-rĩ, Joshua agĩathana, nao andũ magĩcuurũria ciimba icio, magĩciikia ngurunga-inĩ iria athamaki acio meehithĩte. Magĩcoka makĩhinga ngurunga ĩyo na mahiga manene, namo matũire o ho o na ũmũthĩ. Joshua kũnyiita matũũra mangĩ ma Aamori. Mũthenya o ro ũcio, Joshua agĩtharĩkĩra itũũra rĩa Makeda, akĩrĩtunyana, o na akĩnyiita mũthamaki warĩo. Agĩcoka akĩũraga andũ othe arĩa maarĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu. Ndaatigirie mũndũ o na ũmwe, nake agĩĩka mũthamaki ũcio wa Makeda o ta ũrĩa eekĩte mũthamaki wa Jeriko. Thutha ũcio, Joshua hamwe na mbũtũ yake ya ita makiuma kũu Makeda magĩthiĩ itũũra rĩa Libina makĩrĩtharĩkĩra. O narĩo mwathani akĩhotithia Isiraeli kũrĩtooria, o hamwe na mũthamaki warĩo. Nao Isiraeli makĩũraga andũ othe arĩa maarĩ thĩinĩ warĩo, matiatigirie mũndũ o na ũmwe kuo. Magĩcoka magĩĩka mũthamaki ũcio wa Libina o ta ũrĩa meekire mũthamaki wa Jeriko. Ningĩ Joshua na mbũtũ yake yothe ya ita makiuma Libina magĩthiĩ itũũra rĩa Lakishi. Makĩrĩthiũrũrũkĩria, makĩrĩtharĩkĩra. Nake mwathani akĩhotithia Isiraeli kũhoota itũũra rĩa Lakishi mũthenya ũyũ ũngĩ. Nao Aisiraeli makĩũraga andũ othe arĩa maarĩ thĩinĩ warĩo, matekũhonokia mũndũ o na ũmwe, o ta ũrĩa meekĩte itũũra rĩa Libina. Nake Horamu mũthamaki wa Gezeri akĩambata nĩguo agateithie itũũra rĩa Lakishi, no rĩrĩ, Joshua na mbũtũ yake ya ita akĩmũhoota hamwe na mbũtũ yake ya ita, na matiigana gũtigia mũndũ o na ũmwe warĩo muoyo. Thutha ũcio Joshua na mbũtũ yake ya ita makiuma Lakishi magĩthiĩ itũũra rĩa Egiloni, makĩrĩrigiicĩria, makĩrĩtharĩkĩra, makĩrĩnyiita mũthenya o ro ũcio, na makĩũraga andũ othe arĩa maarĩ thĩinĩ warĩo, o ta ũrĩa meekĩte itũũra rĩa Lakishi. Ningĩ Joshua na mbũtũ yake ya ita makiuma Egiloni, makĩambata magĩkinya Heburoni, makĩrĩtharĩkĩra na makĩrĩnyiita, makĩũraga mũthamaki warĩo, na andũ othe arĩo, o na andũ othe a matũũra marĩa maarigainie narĩo, o ta ũrĩa meekĩte itũũra rĩa Egiloni. Ũguo noguo meekire itũũra rĩa Heburoni, matiigana gũtigia mũndũ o na ũmwe warĩo muoyo. Ningĩ Joshua na mbũtũ yake ya ita makĩhũndũka magĩthiĩ itũũra rĩa Dibiri, makĩrĩtharĩkĩra, makĩnyiita hamwe na mũthamaki warĩo, makĩrĩnyiita hamwe na mũthamaki warĩo, o na matũũra mothe marĩa makuhanĩrĩirie narĩo, makĩũraga andũ othe arĩa maarĩ thĩinĩ wamo, na matiigana gũtigia mũndũ o na ũmwe muoyo. Meekire itũũra rĩa Dibiri na mũthamaki warĩo, o ta ũrĩa meekire itũũra rĩa Heburoni, o na itũũra rĩa Libina na mũthamaki warĩo. Ũguo noguo Joshua aahotire Ũguo nĩguo Joshua aahootire bũrũri ũcio wothe. Nĩahootire athamaki othe a bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma, a ituamba-inĩ cia mwena wa na irathĩro, a iharũrũka-inĩ cia mwena wa na ithũĩro, o na bũrũri ũrĩa mũũmũ wĩ mwena wa na kĩanda. Ndaigana gũtigia mũndũ o na ũmwe muoyo, oragithirie andũ othe o ta ũrĩa mwathani Ngai wa Isiraeli aathanĩte. Joshua agĩkĩmahoota amarutĩtie Kadeshi-Barinea mwena wa na kĩanda akĩmakinyia Gaza, hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Mediteraneani, o na kinya bũrũri wothe wa Gosheni, kwambata ũguo nginya o Gibeoni. Joshua ahootire athamaki acio othe o hamwe na mabũrũri mao o ihinda rĩmwe, tondũ mwathani Ngai wa Isiraeli nĩwe wahũũranagĩra Aisiraeli. Thutha wa ũguo, Joshua hamwe na mbũtũ yake ya ita magĩcoka kambĩ-inĩ yao Giligali. Joshua 11, Joshua kũhoota Jabini na athamaki arĩa maarĩ rũmwe nake. Na rĩrĩ, Hĩndĩ ĩrĩa Jabini mũthamaki wa Hazoru aiguire ũrĩa Aisiraeli mahotanĩte, akĩrekanĩria Jobabu mũthamaki wa Madoni, o na athamaki a Shimuroni na Akishafu, o na athamaki arĩa maarĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma ũrĩa ũrĩ mwena wa na rũgongo, o na arĩa marĩ gĩtuamba-inĩ kĩa Jorodani, mwena wa na kĩanda wa iria rĩa Galilii, o na athamaki arĩa maarĩ bũrũri-inĩ ũrĩa mwaraganu, o na arĩa maarĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria gũkuhĩ na Dori, mwena wa na ithũĩro. O na ningĩ akĩrekanĩria Akaanani arĩa maaikaraga mĩrĩmo yerĩ ya Rũũĩ rwa Jorodani, o nao, o na Aamori, Ahiti, Aperizi, Ajebusi arĩa maarĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma, o hamwe na Ahivi arĩa maatũũraga magũrũ-inĩ ma kĩrĩma kĩa Herimoni, bũrũri wa Mizipa. Nao magĩũka me na mbũtũ ciao ciothe cia ita, iria ciarĩ na andũ aingĩ mũno o ta mũthanga wa iria-inĩ, o ta mũthanga ũrĩa ũrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria. O na nĩ maarĩ na mbarathi na ngaari cia mbarathi nyingĩ mũno. Nao athamaki acio othe magĩĩturanĩra mbũtũ ciao cia ita, magĩthiĩ magĩaka kambĩ yao hakuhĩ na karũũĩ ka Meromu nĩguo mahũũrane na Isiraeli. Nake mwathani akĩĩra Joshua atĩrĩ, Ndũkae kũmetigĩra, nĩ gũkorũo rũciũ mathaa-inĩ ta maya nĩngakorũo njũragĩire Aisiraeli andũ aya othe, na inyuĩ nĩmũgatemenga mbarathi ciao magũrũ, mũcithuithie, na mũcine ngaari ciao cia mbarathi. Tondũ ũcio Joshua na thigari ciake ciothe magĩthiĩ makĩmatharĩkĩra materĩgĩrĩire karũũĩ-inĩ ka Meromu, nake mwathani akĩhotithia Aisiraeli kũmatooria. Makĩmatharĩkĩra, makĩmateng'eria, makĩmakinyia Sidoni na Misirefothu-Maimu mwena wa na rũgongo, o na makĩmakinyia gĩtuamba-inĩ kĩa Mizipa mwena wa na irathĩro. Nao makĩmahũũra, makĩmooragaga nginya makĩmaniina othe. Nake Joshua na thigari ciake magĩtemenga mbarathi ciao magũrũ, magĩcithuithia, o na magĩcina ngaari ciacio cia mbarathi, o ta ũrĩa mwathani aathanĩte. O hĩndĩ o ĩyo Joshua akĩhũndũka, akĩnyiita itũũra rĩa Hazoru na akĩũraga mũthamaki warĩo. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki wa Hazoru nĩwe warĩ na hinya mũno gũkĩra athamaki acio angĩ othe. Magĩcoka makĩũraga andũ othe arĩa maarĩ kuo, gũtirĩ mũndũ o na ũmwe watigirwo muoyo, na magĩcina itũũra rĩu rĩa Hazoru. O na ningĩ Joshua nĩanyiitire matũũra macio mothe o hamwe na athamaki amo, na akĩũraga andũ othe o ta ũrĩa Musa ndungata ya mwathani aathanĩte. No rĩrĩ, Aisiraeli matiigana gũcina itũũra o na rĩmwe rĩa matũũra marĩa maakĩtwo ihumbu-inĩ igũrũ, tiga o itũũra rĩa Hazoru. Rĩu norĩo Joshua aacinire. Ũrĩa andũ a Isiraeli meekire nĩ kwĩyoera meeyoeire mahiũ mothe na indo ciothe cia bata iria ciarĩ matũũra-inĩ macio igĩtuĩka ciao. No nĩmooragire andũ othe, gũtirĩ o na ũmwe maatigirie, o ta ũrĩa mwathani aathĩte Musa ndungata yake. Ũguo noguo nake Musa aathire Joshua, nake Joshua agĩĩka o ta ũrĩa aathĩtwo. Gũtirĩ ũndũ o na ũmwe Gũtirĩ ũndũ o na ũmwe wa maũndũ mothe marĩa mwathani aathĩte Musa mekwo nĩ Joshua atekire. Bũrũri ũrĩa Joshua aanyiitire. Ũguo nĩguo Joshua aanyiitire bũrũri ũcio wothe, bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma na cianda mwena wa na rũgongo na wa na kĩanda, mwena wothe wa Gosheni, bũrũri mũũmũ ũrĩa wĩ mwena wa na kĩanda wa Gosheni, o na gĩtuamba kĩa Jorodani. Bũrũri ũcio woimĩte kĩrĩma-inĩ kĩa Halaku gũkuhĩ na Edomu mwena wa na kĩanda, ũkambata o nginya Baali-Gadi gĩtuamba-inĩ kĩa Lebanoni, na kĩanda wa kĩrĩma kĩa Herimoni. Joshua nĩahũũranire na athamaki arĩa maathamakaga bũrũri-inĩ ũcio kwa ihinda iraya, o nginya akĩmanyiita othe akĩmooraga. Itũũra rĩa Gibeoni, rĩrĩa rĩatũũragwo nĩ Ahivi, norĩo riiki rĩathondekire kĩrĩkanĩro na andũ a Isiraeli. Matũũra macio mangĩ mothe andũ a Isiraeli maamatunyanire na mbaara. Mwathani nĩwe watũmaga atũũri amo momie ngoro nĩguo marũe na Isiraeli, nĩgeetha manangwo biũ na mooragwo matekũiguĩrwo tha o na hanini. Ũguo nĩguo mwathani aathĩte Musa. Hĩndĩ o ro ĩyo Joshua agĩthiĩ akĩniina rũruka ruothe rwa imũndũ nene cietagwo Anaki. Imũndũ icio ciatũũraga bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma, matũũra-inĩ ma Hebironi, Dibiri, Anabu, o na bũrũri wothe wa irĩma wa Juda na Isiraeli. Joshua agĩkĩniina imũndũ icio ciothe o hamwe na matũũra macio mothe. Hatirĩ o na ũmwe wa imũndũ icio watigarire bũrũri-inĩ wa andũ a Isiraeli. No rĩrĩ, Anaki amwe nĩmatigarire matũũra-inĩ ma Gaza, Gathu, na Ashidodu. Ũguo nĩguo Joshua aanyiitire bũrũri ũcio wothe, o ta ũrĩa mwathani aathĩte Musa. Nake Joshua akĩhe Isiraeli bũrũri ũcio ũtuĩke igai rĩao, na akĩũgaĩra mĩhĩrĩga o mũhĩrĩga handũ haguo kĩũmbe. Nayo mbaara ĩgĩgĩthira, andũ magĩikara na thayũ. Joshua 12. Athamaki arĩa maahootirwo nĩ Musa. Na rĩrĩ, mbere ya andũ a Isiraeli kũringa Rũũĩ rwa Jorodani, nĩmakoretwo mahootete na makegwatĩrĩra bũrũri ũrĩa ũrĩ mwena wa irathĩro wa Rũũĩ rwa Jorodani, kuuma gĩtuamba-inĩ kĩa Arinoni kwambata ũguo ũtwaranĩte na gĩtuamba kĩa Jorodani o nginya kĩrĩma-inĩ kĩa Herimoni mwena wa na rũgongo. Nĩmahootire athamaki eerĩ. Ũmwe wa athamaki acio aarĩ Sihoni mũthamaki wa Aamori, ũrĩa wathamakaga arĩ Heshiboni. Ũthamaki wake wahĩmbĩirie nuthu ĩmwe ya bũrũri wa Gileadi, kuuma itũũra rĩa Aroeri rĩrĩa rĩarĩ ndeere-inĩ cia gĩtuamba kĩa Arinoni, o na kuuma itũũra rĩrĩa rĩarĩ gatagatĩ ga gĩtuamba kĩu, o nginya Rũũĩ rwa Jaboku, mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Aamoni. O na nĩwahĩmbĩirie gĩtuamba-inĩ kĩa Jorodani, kuuma iria-inĩ rĩa Galili mwena wa na kĩanda, o nginya Bethi-Jeshimothu mwena wa na irathĩro wa Iria rĩa Cumbĩ, ũgathiĩ ũguo o nginya magũrũ-inĩ ma kĩrĩma kĩa Pisiga. Ningĩ Isiraeli nĩmahootete Ogu mũthamaki wa Bashani, ũrĩa warĩ matigari ma Arafai. Aathamakaga arĩ Ashitorathu na Edirei. Bũrũri wake wahĩmbĩirie kĩrĩma kĩa Herimoni, Saleka, na Bashani guothe, o nginya mũhaka-inĩ wa Geshuru na Maaka. O na ningĩ nĩwahĩmbĩirie nuthu ĩmwe ya bũrũri wa Gileadi, o nginya mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Sihoni mũthamaki wa Heshiboni. Athamaki acio eerĩ maahootirwo nĩ Musa ndungata ya mwathani e hamwe na andũ a Isiraeli. Nake Musa akĩhe mũhĩrĩga wa Rubeni, Gadi na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase. mabũrũri ma athamaki acio matuĩke ũgai wao. Athamaki arĩa maahootirwo nĩ Joshua. Nake Joshua na andũ a Isiraeli makĩhoota athamaki othe arĩa maarĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ mwena wa na ithũĩro wa Jorodani, kwambĩrĩria Baali-Gadi gĩtuamba-inĩ kĩa Lebanoni, o nginya kĩrĩma-inĩ kĩa Halaku mwena wa na kĩanda, hakuhĩ na bũrũri wa Edomu. Nake Joshua akĩgayania bũrũri ũcio, akĩũhe mĩhĩrĩga ya Isiraeli ũtuĩke ũgai wao. Bũrũri ũcio wahĩmbĩirie bũrũri ũrĩa wĩ irĩma, ituamba iria irĩ mwena wa ithũĩro, gĩtuamba-inĩ kĩa Jorodani hamwe na ihũrũrũka ciakĩo, ituamba cia mwena wa na irathĩro, o hamwe na bũrũri mũũmũ ũrĩa ũrĩ mwena wa na kĩanda. Atũũri a tene a bũrũri ũcio maarĩ Ahiti, Aamori, Akaanani, Aperizi, Ahivi na Ajebusi. Andũ a Isiraeli maahootire athamaki a matũũra maya: Jeriko, Ai, itũũra rĩrĩa rĩarĩ hakuhĩ na Betheli, Jerusalemu, Heburoni, Jaramuthu, Lakishi, Egiloni, Gezeri, Dibiri, Gederi, Horoma, Aradi, Libina, Adulamu, Makeda, Betheli, Tapua, Haferi, Afeku, Lasharoni, Madoni, Hazoru, Shimuroni-Meroni, Akishafu, Tanaka, Megido, Kadeshi, Jokineamu, itũũra rĩrĩa rĩ bũrũri wa Karimeli, Dori, itũũra rĩrĩa rĩ hũgũrũrũ-inĩ cia Iria rĩa Mediteraneani, Goimu, itũũra rĩrĩa rĩrĩ bũrũri-inĩ wa Galili, na Tiriza. Othe maarĩ athamaki 31. Joshua 13. Mabũrũri marĩa maatigarĩte kũnyiitwo. Na rĩrĩ, Joshua mũkũrũ mũno, Mwathani akĩmwĩra atĩrĩ, Wee rĩu wĩ mũkũrũ mũno, na o na rĩu no hatigarĩte bũrũri mũnene mũno wa kwĩnyiitĩrwo. Mabũrũri marĩa matigarĩte nĩ bũrũri wothe wa Filistia na wa Geshuri, o na bũrũri wothe wa Avimu ũrĩa ũrĩ na mwena wa na kĩanda. Bũrũri ũrĩa wambĩrĩirie karũũĩ-inĩ ga Shihoru, mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Misiri, kwambata ũguo nginya mũhaka-inĩ wa Ekironi, wonagwo ũrĩ wa Akaanani. Athamaki a Filisti maatũũraga matũũra-inĩ ma Gaza, Ashidodu, Ashikeloni, Gathu, na Ekironi. O na nĩgũtigarĩte bũrũri wothe wa Akaanani, Meara. Ũyũ warĩ bũrũri wa andũ a Sidoni, o na nginya Afeku, kũhakana na bũrũri wa Aamori, o na bũrũri wa Agebali, bũrũri wothe wa Lebanoni, mwena wa na irathĩro, kuuma Baali-Gadi, mwena wa na kĩanda wa kĩrĩma kĩa Herimoni, nginya mwanya-inĩ wa Hamathu. O na ningĩ bũrũri wothe wa Asidoni arĩa maikaraga bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma, gatagatĩ ka irĩma cia Lebanoni na Misirefothu-Maimu. Nĩ niĩ ngaamaingata andũ acio othe, meherere andũ a Isiraeli. Wee-rĩ, thiĩ o na mbere kũgaĩra Isiraeli mabũrũri macio o ta ũrĩa ndagwathire. Tondũ ũcio, gayanĩria mĩhĩrĩga ĩyo kenda ya nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase mabũrũri macio mamegwatĩre matuĩke ũgai wao. Bũrũri ũrĩa ũrĩ mwena wa irathĩro wa Jorodani kũgayanio. Bũrũri ũrĩa ũrĩ mwena wa irathĩro wa rũũĩ rwa Jorodani nĩwarĩkĩtie kũgaĩrwo mũhĩrĩga wa Rubeni, Gadi na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase nĩ Musa, ndungata ya Mwathani. Bũrũri wao woimĩte itũũra rĩrĩa rĩrĩ gatagatĩ ga gĩtuamba kĩrĩa kĩrĩ rũũĩ rwa Arinoni, ũkambata na rũgongo, nĩwahĩmbĩirie itũũra rĩa Aroeri rĩrĩa rĩrĩ rũteere-inĩ rwa na rũgongo rwa gĩtuamba kĩu. Wahĩmbĩirie werũ wothe ũrĩa mwaraganu wa Medeba, ũrĩa ũrĩ mwena wa na rũgongo wa Diboni. Wathiĩte o nginya mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Amoni, na ũkahĩmbĩria matũũra mothe marĩa mbere ĩyo maathamakagwo nĩ Sihoni mũthamaki wa Aamori, ũrĩa wathamakaga arĩ Heshiboni. Ningĩ nĩwahĩmbĩirie Gileadi, bũrũri wa Geshuri na wa Maaka, kĩrĩma gĩothe kĩa Herimoni, na Bashani guothe o nginya Saleka. Ũgacooka ũkahĩmbĩria bũrũri wothe ũrĩa wathamakagwo nĩ Ogu, ũrĩa warĩ matigari ma Arafai, na ũrĩa wathamakaga arĩ Ashitorathu na Edirei. Andũ acio othe maahootetwo nĩ Musa o na akamaingata. No rĩrĩ, Aisiraeli matiaingatire andũ a Geshuri o na Maaka. Andũ acio matũire bũrũri wa Isiraeli o na ũmũthĩ. Musa ndagaĩire mũhĩrĩga wa Lawi bũrũri. Eekire ũguo tondũ mwathani nĩamwĩrĩte o mbere atĩ igai rĩa mũhĩrĩga ũcio rĩrĩkoragwo rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa indo cia magongona marĩa macinagĩrwo mwathani Ngai wa Isiraeli kĩgongona-inĩ. Bũrũri ũrĩa wagaĩirwo mũhĩrĩga wa Rubeni. Musa nĩagaĩire mũhĩrĩga wa Rubeni kũringana na mbarĩ ciaguo, bũrũri ũtuĩke igai rĩaguo. Bũrũri wacio wambĩrĩirie na mwena wa na kĩanda itũũra-inĩ rĩrĩa rĩarĩ gatagatĩ ga gĩtuamba kĩa rũũĩ rwa Arinoni, ũkahĩmbĩria itũũra rĩa Aroeri rĩrĩa rĩrĩ rũteere-inĩ rwa na rũgongo rwa gĩtuamba kĩu, ũkambata ũguo o nginya werũ-inĩ ũrĩa mwaraganu ũrĩa ũrigiicĩirie Medeba, o na ũkahĩmbĩria Heshiboni hamwe na matũũra mothe marĩa maarĩ werũ-inĩ ũcio mwaraganu, namo nĩ Diboni, Bamothi, Baali, Bethi-Baali-Meoni, Jahazu, Kedemothu, Mefathu, Kiriathaimu, Sibima, Zarethu, Shaharu, kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩrĩ gĩtuamba-inĩ, Bethi-Peoru, ihurũrũka cia kĩrĩma kĩa Pisiga, na Bethi-Jeshimothu. Bũrũri wa mũhĩrĩga wa Rubeni wahĩmbĩirie matũũra mothe ma werũ ũrĩa mwaraganu, o hamwe na bũrũri wothe wa Sihoni, mũthamaki wa Aamori ũrĩa wathamakaga harĩ Heshiboni. Mũthamaki wa Sihoni na anene a Midiani arĩa maamũteithagĩrĩria, nĩo Evi, Rekemu, Zuru, Huru na Reba, maahootirwo nĩ Musa. Mũndũ ũrĩa waragũraga wetagwo Balamu mũrũ wa Beori aarĩ ũmwe wa andũ arĩa mooragirwo nĩ andũ a Isiraeli. Rũũĩ rwa Jorodani nĩruo rwarĩ mũhaka wa mwena wa na ithũĩro wa bũrũri wa mũhĩrĩga wa Rubeni. Bũrũri ũcio hamwe na matũũra na icagi ciaguo nĩguo wagaĩirwo mũhĩrĩga wa Rubeni kũringana na mbarĩ ciaguo ũtuĩke igai rĩaguo. Bũrũri ũrĩa wagaĩirwo mũhĩrĩga wa Gadi. Musa nĩagaĩire mũhĩrĩga wa Gadi kũringana na mbarĩ ciaguo bũrũri ũtuĩke igai rĩaguo. Bũrũri ũrĩa wagaĩirwo andũ a Gadi wahĩmbĩirie Jazeri, matũũra mothe ma Gileadi, o na nuthu ya bũrũri wa Amoni, o nginya itũũra rĩa Aroeri mwena wa na irathĩro wa Raba. Ningĩ ũkoima Heshiboni ũgathiĩ Ramathu Mizipe na Betonimu, o na ũkoima Behanaimu o nginya mũhaka-inĩ wa Lodebari. Gĩtuamba-inĩ kĩa Jorodani wahĩmbĩirie Bethi-Haramu, Bethi-Nimira, Sokothu na Zofani. Macio maarĩ matũũra mangĩ ma bũrũri ũrĩa Sihoni mũthamaki wa Heshiboni aathamakagĩra. Mũhaka wao wa mwena wa ithũĩro wambatĩtanĩtie na rũũĩ rwa Jorodani o nginya iria-inĩ rĩa Galili. Bũrũri ũcio hamwe na matũũra na icagi ciaguo nĩguo wagaĩirwo mũhĩrĩga wa Gadi kũringana na mbarĩ ciaguo ũtuĩke igai rĩaguo. Bũrũri ũrĩa wagaĩirwo nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase mwena wa na irathĩro wa Jorodani. Musa nĩagaĩire nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase kũringana na mbarĩ ciaguo bũrũri ũtuĩke igai rĩaguo. Bũrũri waguo woimĩte Mahanaimu ũkahĩmbĩria bũrũri wothe wa Bashani. Ũguo nĩ kuuga wahĩmbĩirie ũthamaki wothe wa Ogu mũthamaki wa Bashani, o hamwe na matũũra mothe 66 ma Jairũ marĩa maarĩ bũrũri-inĩ wa Bashani. O na ningĩ nĩwahĩmbĩirie nuthu ya bũrũri wa Gileadi na matũũra ma Ashitorathu na Edirei, marĩa maarĩ matũũra manene ma mũthamaki Ogu wa Bashani. Kũndũ kũu guothe kwaheirwo nuthu ya mbarĩ iria ciaciarĩtwo nĩ Makiru mũrũ wa Manase. Ũguo nĩguo Musa aagayanirie bũrũri ũrĩa warĩ mwena wa na irathĩro wa Jeriko, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rwa Jorodani, o werũ-inĩ wa Moabi. No rĩrĩ, Musa ndaigana kũgaĩra mũhĩrĩga wa Lawi bũrũri o na mũnini. Eerire mũhĩrĩga ũcio atĩ igai rĩaguo rĩrĩkoragwo rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa magongona marĩa mwathani Ngai wa Isiraeli arĩrutagĩrwo nĩ mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩ ya Isiraeli. Joshua 14, ũrĩa bũrũri ũrĩa wĩ mwena wa ithũĩro wa rũũĩ rwa Jorodani wagayanirio. Atĩrĩrĩ, ũyũ nĩguo bũrũri wa Kaanani ũrĩa ũrĩ mwena wa ithũĩro wa rũũĩ rwa Jorodani wagaĩirwo andũ a Isiraeli. Wĩra wa kũgayania bũrũri ũcio warutirwo nĩ mũthĩnjĩri-Ngai Eleazaru, Joshua mũrũ wa Nuni na anene a nyũmba cia mĩhĩrĩga ya Isiraeli. Mũhĩrĩga Mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩngĩ 9.5 ya mũhĩrĩga wa Manase yagaĩirũo bũrũri ũrĩa warĩ mwena wa ithũĩro wa Jorodani na ũndũ wa gũcuukĩrũo mĩtĩ, o ta ũrĩa Mwathani aathĩte Musa. Musa nĩarĩkĩtie kũhe mĩhĩrĩga 2.5 ya mũhĩrĩga bũrũri ũrĩa ũrĩ mwena wa irathĩro wa Jorodani. Njiarwa cia Josefu ciagayanirio cigĩtuĩka mĩhĩrĩga ĩĩrĩ, mũhĩrĩga wa Manase na wa Efiraimu. Na rĩrĩ, Alawii matiagaĩirwo bũrũri tiga o matũũra ma gũtũũraga, na ithaka cia kũrĩithagia ũhiũ wao. Andũ a Isiraeli magĩkĩgayania bũrũri ũcio o ta ũrĩa mwathani aathĩte Musa. Kalebu kũheo Heburoni. Hĩndĩ ĩyo andũ amwe a mũhĩrĩga wa Juda magĩthiĩ Giligali, kũrĩa Joshua aarĩ. Nake mũndũ ũmwe wa andũ acio wetagwo Kalebu mũrũ wa Jefune, ũrĩa warĩ Mũkenizi, akĩmwĩra atĩrĩ, “Wee nĩũũĩ wega ũhoro ũrĩa mwathani eerire Musa, mũndũ wa Ngai, ũtũkoniĩ ithuerĩ twĩ Kadeshi-Barinea. Ndaarĩ na mĩaka 40 rĩrĩa ndarekirio nĩ Musa ndungata ya mwathani kuuma Kadeshi-Barinea ngathigaane bũrũri ũyũ, na nĩndamũcookeirie riboti nginyanĩru. Na rĩrĩ, andũ arĩa twathiĩte nao nĩmatũmire andũ aitũ maigue guoya mũno. No niĩ nĩndathĩkĩire Mwathani Ngai wakwa maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũndũ wa wathĩki ũcio wakwa-rĩ, mũthenya o ro ũcio Musa akĩnjĩĩra atĩ bũrũri ũcio ndarangire na magũrũ makwa ũgaatuĩka igai rĩakwa o na rĩa ciana ciakwa tene na tene. Rĩu-rĩ, ta kĩrore wone atĩ mĩaka 45 nĩ mĩthiru kuuma rĩrĩa Mwathani eerire Musa ũguo. Hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa Aisiraeli macangacangaga werũ-inĩ, na Mwathani nĩandũũrĩtie muoyo ihinda rĩu rĩothe, o ta ũrĩa oigire. Rĩu ndĩ na ũkũrũ wa mĩaka 85, na ndĩ na hinya o ta ũrĩa ndaarĩ naguo rĩrĩa Musa aandũmire. Ndĩ na hinya wa kũigana o na rĩu wa kũrũa mbaara, o na gwĩka ũndũ ũngĩ o wothe. Tondũ ũcio-rĩ, rĩu kĩĩhe bũrũri ũyũ ũrĩ irĩma, ũrĩa Mwathani aanjĩĩrire mũthenya ũcio niĩ na andũ akwa twacookirie niĩ na andũ niĩ na andũ akwa aanjĩrire mũthenya ũcio niĩ na andũ akwa twacookirie riboti. Mũthenya ũcio nĩweiguĩrĩire atĩ rũruka rũrĩa rwa imũndũ nene rwĩtagwo Anaki rwarĩ na matũũra manene mairigĩirwo kũndũ kũu. No gũkorwo hihi Mwathani nĩegũkorwo hamwe na niĩ, ndĩmarutũrũre, o ta ũrĩa Mwathani oigĩte. Nake Joshua akĩrathima Kalebu mũrũ wa Jefune na akĩmũhe Heburoni gũtuĩke igai rĩake. O na ũmũthĩ Heburoni gũtũũraga kũrĩ kwa njiaro cia Kalebu mũrũ wa Jefune ũrĩa warĩ Mũkenizi, nĩ ũndũ nĩathĩkĩire Mwathani Ngai wa Isiraeli maũndũ-inĩ mothe. Na rĩrĩ, Heburoni mbere ĩyo gwetagwo itũũra rĩa Ariba. Ariba nĩwe mũndũ ũrĩa warĩ igweta mũno thĩinĩ wa rũruka rwa Anaki. Naguo bũrũri ũcio ũkĩaga mbaara, ũgĩkĩgĩa na thayũ. Joshua 15. Bũrũri ũrĩa wagaĩirwo mũhĩrĩga wa Juda. Bũrũri ũrĩa wagaĩirwo mũhĩrĩga wa Juda kũringana na mbarĩ ciaguo wakinyire o mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Edomu na kĩanda biũ werũ-inĩ wa Zini. Mũhaka ũyũ wa mwena wa na kĩanda wambĩrĩirie mũthia-inĩ wa na kĩanda wa Iria rĩa Cumbĩ, ũgathiĩ ũkahĩtũka mwena wa na kĩanda wa Mwanya wa Akirabimu, ũgakinya Zini, ũgacoka ũkagerera mwena wa na kĩanda wa Kadeshi-Barinea, ũgathiĩ wĩgiritanĩtie na Hezironi, ũkambata ũgakinya Adari, ũgacoka ũkegata ũkerekera Karika. Woima hau ũgathiĩ na mbere nginya Azimoni. Kuuma hau ũgathiĩ wambatanĩtie na karũũĩ karĩa karĩ mũhaka-inĩ wa Misiri, ũkarĩkĩrĩra o iria-inĩ rĩa Mediteraneani. Ũcio nĩguo warĩ mũhaka wa na mwena wa na kĩanda wa bũrũri wa Juda. Naguo mũhaka wa mwena wa irathĩro warĩ Iria rĩa Cumbĩ, kwambata ũguo o nginya harĩa Rũũĩ rwa Jorodani rwaitĩrĩire iria rĩu rĩa Cumbĩ. Naguo mũhaka wa mwena wa na rũgongo woimĩte harĩa Rũũĩ rwa Jorodani rũitĩrĩire Iria-inĩ rĩa Cumbĩ. Kuuma hau ũkambata o nginya Bethi-Hogila, ũgacoka ũkagerera mwena wa na rũgongo wa Bethi-Haraba, kũng'ethera Gĩtuamba kĩa Jorodani. Ningĩ mũhaka ũcio ũkambata ũgakinya ihiga-inĩ rĩa Bohani. Bohani aarĩ mũrũ wa Rubeni. Woima hau ũkambata uumĩte gĩtuamba-inĩ gĩa Thĩna, ũgakinya Debiri, Ũgathiĩ wĩgatĩte ũrorete Giligali, kũng'ethera Mwanya wa Adumimu, ũrĩa ũrĩ mwena wa na kĩanda wa gĩtuamba kĩu. Mũhaka ũcio ũgathiĩ o ro ũguo o nginya ithima-inĩ cia Eni-Shemeshi, ũkoimĩrĩra Eni-Rogeli. Ningĩ mũhaka ũcio ũkambata ũgereire gĩtuamba-inĩ kĩa Hinomu, mwena wa na kĩanda wa kĩrĩma kĩrĩa kĩrĩa itũũra rĩa Jerusalemu rĩakĩtwo igũrũ wakĩo. Itũũra rĩa Jerusalemu hĩndĩ ĩyo rĩarĩ rĩa Ajebusi. Ũgacoka ũgathiĩ na mbere wambatĩte o nginya gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma mwena wa na ithũĩro wa gĩtuamba kĩa Hinomu, mũthia-inĩ wa na igũrũ wa gĩtuamba kĩa Arefai. Kuuma hau ũgathiĩ ũgakinya ithima-inĩ cia Nefitoa. Ũgacoka ũgathiĩ o nginya matũũra-inĩ marĩa marĩ hakuhĩ na kĩrĩma kĩa Efironi. Mũhaka ũcio ũkegonyera hau werekeire Baala kana Kiriathu-Jearimu. Ũgacoka ũgathiũrũrũka na mwena wa na ithũĩro wa Baala, ũkarora na bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Edomu, ũkagerera na igũrũ wa kĩrĩma kĩa Jearimu kana Kashaloni, ũgaikũrũka o nginya Bethi-Shemeshi, o na ũkahĩtũkĩra Tamina. Ningĩ ũgathiĩ nginya kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩrĩ mwena wa na rũgongo wa Ekironi, ũgacoka ũkegata werekeire Shikeroni, ũkahĩtũkĩra kĩrĩma-inĩ kĩa Baala, ũgathiĩ o ro ũguo o nginya Jamunia. Mũhaka-inĩ ũcio warĩkĩrĩire Iria-inĩ rĩa Mediteraniani. Mũhaka-inĩ wa mwena wa ithũĩro warĩ ndere cia iria rĩu rĩa Mediteraniani. Ĩyo nĩyo mĩhaka ya bũrũri ũrĩa wagaĩirwo mũhĩrĩga wa Juda kũringana na mbarĩ ciaguo. Kalebu kũhoota Heburoni na Dibiri. Nake Joshua agĩkĩhe Kalebu mũrũ wa Jefune, ũrĩa warĩ mũhĩrĩga wa Juda, igai rĩa gĩthaka mũhĩrĩga-inĩ wa andũ a Juda, o ta ũrĩa aathĩtwo nĩ mwathani eke. Aagaĩirwo Heburoni, itũũra rĩrĩa rĩarĩ rĩa Ariba, ithe wa Anaki. Nake Kalebu akĩingata njiarwa cia Anaki kuuma itũũra-inĩ rĩu, nacio nĩcio mbarĩ cia Sheshai, Ahimani, na Talimai. Ningĩ akiuma kũu akĩambata nĩguo agatharĩkĩre andũ arĩa maatũũraga Dibiri. Rĩĩtwa rĩa itũũra rĩu mbere ĩyo rĩarĩ Kiriathu-Seferi. Nake Kalebu agĩkiuga atĩrĩ, Mũndũ ũrĩa ũkaahota gũtunyana itũũra rĩa Kiriathu-Seferi, nĩngũmũhe mwarĩ wakwa Akisa atuĩke mũtumia wake. Nake Othieli, mũrũ wa nyina na Kalebu, ũrĩa wetagwo Kenazi, agĩtunyana itũũra rĩu. Kalebu agĩkĩmũhe mwarĩ Akisa atuĩke mũtumia wake. Na rĩrĩ, mũthenya wa ũhiki, Othieli akĩringĩrĩria Akisa ahooe ithe mũgũnda. Nake Akisa agĩkiuma igũrũ wa ndigiri yake. Nake Kalebu akĩmũũria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ ũbatairio nĩkĩo? Akisa akĩmũcookeria atĩrĩ, Ndĩrenda ũhe kĩheo, ndagũthaitha he kũndũ kwĩ na ithima cia maaĩ, nĩ ũndũ mũgũnda ũrĩa ũũheete wĩ bũrũri ũtarĩ maaĩ. Nake Kalebu agĩkĩmũhe ithima cia maaĩ iria ciarĩ mwena wa na rũgongo wa na kĩanda. Matũũra ma mũhĩrĩga wa Juda. Ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa mũhĩrĩga wa Juda kũringana na mbarĩ ciaguo wagaĩirwo. Matũũra mao marĩa manene marĩa maarĩ na kĩanda biũ hakuhĩ na mũhaka wa bũrũri wa Edomu nĩ Kabizeli, Ederi, Jaguri, Kina, Dimona, Adaba, Kadeshi, Hazoru, Ithinani, Zifu, Telemu, Beerothu, Hazoru-Hadata, Keriothu-Hezironi kana Hazoru, Amamu, Shema, Molada, Hazari Gada, Heshimoni, Bethi-Peletu, Hazari-Shuali, Beerisheba, Baziothia, Baala, Limu, Ezemu, Elitoladi, Kesili, Horima, Zikilagi, Medimana, Sanisana, Lebaothu, Shalihimu, Aini na Rimoni. Matũũra macio mothe maarĩ 49, hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie. Namo matũũra marĩa maarĩ cianda-inĩ cia irĩma nĩ Eshitaoli, Zora, Ashina, Zanoa, Egalimu, Tapua, Enamu, Jaramuthi, Adulamu, Soko, Azeka, Shaaraimu, Adithaimu, Gedera, na Gederothaimu; mothe maarĩ matũũra 14 hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie. Matũũra mangĩ ma andũ a Juda maarĩ Zeanani, Hadasha, Magidali-Gadi, Dirieni, Mizipa, Jokitheeli, Lakishi, Bazikathu, Egiloni, Kaboni, Lahamamu, Kithilishu, Gederothu, Bethi-Dagoni, Naama, na Makeda; mothe maarĩ matũũra 16 hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie. Matũũra mangĩ mao maarĩ Libina, Etheri, Ashani, Ifita, Ashina, Nezibu, Keila, Akizibu, Maresha; mothe maarĩ matũũra 9 hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie. O na ningĩ nĩ maarĩ na itũũra rĩa Ekironi hamwe na icagi ciarĩo, o na matũũra mothe na icagi ciothe iria ciarĩ hakuhĩ na Ashidodu, kuuma Ekironi nginya Iria-inĩ rĩa Mediterenia, o na matũũra ma Ashidodu na Gaza, o hamwe na icagi ciamo, kuuma karũũĩ-inĩ karĩa ke mũhaka-inĩ wa Misiri nginya hũgũrũrũ-inĩ cia Iria rĩa Mediterenia. Matũũra mao marĩa maarĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma nĩ: Shamiru, Jatiri, Soko, Dana, Kiriathu-Seferi, kana Dibiri, Anabu, Eshitemoa, Animu, Gosheni, Holoni, na Gilo; mothe maarĩ matũũra 11 hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie. Ningĩ nĩ maarĩ na Araba, Duma, Ashani, Janimu, Bethi-Tapua, Afeka, Humuta, Hebironi, na Zioru; mothe maarĩ matũũra 9 hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie. O na nĩ maarĩ na Maoni, Karimeli, Zifu, Juta, Jezireeli, Jokideamu, Zanoa, Karimi, Gibea, na Timina; mothe maarĩ matũũra 10 hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie. Ningĩ nĩ maarĩ na Halihulu, Bethi-Zuri, Gedori, Maarathu, Bethanothu, na Elitekoni; mothe maarĩ matũũra 6 o hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie, na Kiriathu-Baali (kana Kiriathu-Jearimu) na Raba, matũũra 2 o hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie. Namo matũũra mao marĩa maarĩ werũ-inĩ maarĩ Bethi-Araba, Midini, Sekaka, Nibishani, Itũũra rĩa Cumbĩ, na Eni-Gedi; mothe maarĩ matũũra 6 hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie. No rĩrĩ, andũ a Juda matiahotire kũrutũrũra Ajebusi arĩa maatũũraga Jerusalemu; Ajebusi acio matũũranagia na andũ a Juda nginyanagia ũmũthĩ. Joshua 16. Bũrũri ũrĩa wagaĩirwo mũhĩrĩga wa Efiraimu na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase ya mwena wa ithũĩro. Mũhaka wa na kĩanda wa bũrũri ũrĩa wagaĩirwo njiarwa cia Josefu wambĩrĩirie Jorodani kũrĩa kũrĩ hakuhĩ na Jeriko, handũ haarĩ na mwena wa irathĩro wa ithima cia maaĩ cia Jeriko, ũgacooka ũgathiĩ o werũinĩ. Ũgacooka ũkoima Jeriko ũkambata ũtuĩkanĩirie bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma ũgathiĩ o nginya Betheli. Woima Betheli ũgathiĩ Luzi ũtuĩkanĩirie ũkinye o nginya Atarothu Adari, kũrĩa Aariki maatũũraga. Ũgacooka ũgathiĩ ũrorete na mwena wa ithũĩro kũrĩa Ajafileti maatũũraga, ũgathiĩ na mbere o nginya Bethi-Horoni ya na kĩanda. Woima hau ũgathiĩ Gezeri, ũgacooka ũgathiĩ ũkarĩkĩrĩria Iria-inĩ rĩa Mediterenia. Mũhĩrĩga wa Efiraimu na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase ya mwena wa ithũĩro ĩgĩkĩgaĩrwo bũrũri ũcio ũtuĩke igai rĩao. Mĩhĩrĩga ĩno yarĩ njiarwa cia Josefu. Mũhĩrĩga wa Efiraimu. Mũhaka wa bũrũri wa mũhĩrĩga wa Efiraimu kũringana na mbarĩ ciaguo watariĩ ta ũũ: Woimĩte Atarothu-Adari, ũgathiĩ ũrorete na mwena wa irathĩro ũgakinya Bethi-Horoni ya na rũgongo. Woima kũu ũgathiĩ Iria-inĩ rĩa Mediterenia. Mikimethathu yarĩ mwena wa na rũgongo. Mũhaka wegonyire na mwena wa irathĩro, ũkerekera Tenathu-Shilo, ũkahĩtũkĩra itũũra rĩu na mwena wa irathĩro, ũgathiĩ nginya Janoa, ũgacooka ũgaikũrũka o nginya Atarothu na Naara. ũgakinya Jeriko, na ũkarĩkĩrĩria Jorodani. Mũhaka ũcio ũgacoka ũkoima Tapua ũkarora na mwena wa na ithũĩro, ũgathiĩ o nginya karũũĩ-inĩ ga Kana, ũkarĩkĩrĩria o Iria-inĩ rĩa Mediteraneani. Ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa wagaĩirũo mũhĩrĩga wa Efiraimu kũringana na mbarĩ ciaguo, ũtuĩke igai rĩaguo. O na nĩwongereirũo matũũra na icagi imwe iria ciarĩ bũrũri wa Manase. Na rĩrĩ, andũ a Efiraimu matiarutũrũrire Akaanani arĩa maatũũraga Gezeri, tondũ acio Akaanani acio matũũranagia nao nginya ũmũthĩ, no nĩmatuirwo ngombo nĩ andũ a Efiraimu cia kũmarutagĩra wĩra. Joshua 17, nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase ya mwena wa ithũĩro. Na nakĩo gĩcunjĩ kĩmwe kĩa bũrũri ũrĩa ũrĩ mwena wa ithũĩro wa Jorodani nĩkĩagaĩirwo mbarĩ ĩmwe ya Manase, ũrĩa warĩ irigithathi rĩa Josefu. Makiru ithe wa Gileadi nĩwe warĩ irigithathi rĩa Manase, na aarĩ njamba ya ita; tondũ ũcio akĩgaĩrwo Gileadi na Bashani, kũrĩa kwarĩ mwena wa na irathĩro wa Jorodani. Bũrũri ũrĩa ũrĩ mwena wa ithũĩro wa Jorodani wagaĩirwo mbarĩ icio ingĩ cia mũhĩrĩga wa Manase, nacio nĩ mbarĩ ya Abiezeri, Heleku, Asirieli, Shekemu, Heferi na ya Shemida. Acio nĩo maarĩ njiarwa cia aanake a mũrũ wa Josefu, na no-o maarĩ atongoria a mbarĩ ciao. No rĩrĩ, Zelofehadi mũrũ wa Heferi, mũrũ wa Gileadi, mũrũ wa Makiru, ũrĩa warĩ irigithathi rĩa Manase, ndaarĩ na ciana cia aanake tiga o cia airĩtu. Airĩtu acio ake, wa mbere eetagwo Mahala, wa keerĩ aarĩ Noa, wa gatatũ aarĩ Hogila, na wa kana aarĩ Milika, na wa gatano aarĩ Tiriza. Nao magĩgĩthiĩ kũrĩ Eleazaru mũthĩnjĩri-Ngai, o na Joshua wa Nuni, o na anene makiuga atĩrĩ, "Mwathani nĩathire Musa atĩ o na ithuĩ nĩtũheanĩrie atĩ o na ithuĩ atũheanĩrie igai hamwe na ariũ a ithe witũ." Tondũ ũcio ariũ acio magĩkĩheanĩrio tondũ ũcio airĩtu acio magĩkĩheanĩrio igai hamwe na ariũ a ithe wao, o ta ũrĩa Mwathani aathanĩte. Kwoguo Manase agĩkĩheo icunjĩ ingĩ 10, hamwe na Gileadi na Bashani, mabũrũri marĩa maarĩ mwena wa irathĩro wa Jorodani, nĩ ũndũ njiarwa ciake cia airĩtu, o hamwe na cia aanake, nĩciaheirwo igai. Bũrũri wa Gileadi wagaĩirwo njiarwa icio ingĩ cia Manase. Mũhaka wa bũrũri wa Manase woimĩte Asheri ũgathiĩ Mikimethathu, kũrĩa kũrĩ mwena wa na irathĩro wa Shekemu. Mũhaka ũcio ũgacooka ũgaikũrũka ũgathiĩ ũkahĩmbĩria andũ arĩa matũũraga Eni-Tapua. Bũrũri wa Tapua warĩ wa Manase, no itũũra rĩa Tapua rĩrĩa rĩarĩ mũhaka-inĩ rĩarĩ rĩa ciana cia Efiraimu. Mũhaka ũcio ũgacooka ũgaikũrũka o nginya karũũĩ-inĩ ga Kana. Matũũra marĩa maarĩ na kĩanda wa karũũĩ kau maarĩ ma Efiraimu, o na gũtuĩka maarĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Manase. Mũhaka wa Manase wagereire o na mwena wa na rũgongo wa karũũĩ kau, ũkarĩkĩrĩra o Iria-inĩ rĩa Mediteraneani. Bũrũri wa Efiraimu warĩ na mwena wa na kĩanda, naguo wa Manase na mwena wa na rũgongo. Iria rĩa Mediteraneani nĩrĩo rĩarĩ mũhaka wa mĩhĩrĩga ĩyo wa mwena wa na ithũĩro. Bũrũri wa Asheri warĩ mwena wa na rũgongo wa na ithũĩro, naguo wa Isakaru warĩ mwena wa na rũgongo wa na irathĩro. Mũhĩrĩga wa Manase warĩ na matũũra maguo thĩinĩ wa bũrũri wa Isakaru na wa Asheri. Matũũra macio maarĩ Bethi-Shani na Ibileamu, hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie o na itũũra rĩa Dori, rĩrĩa rĩarĩ hũgũrũrũ-inĩ cia iria, Eni-Dori, Taanaka na Megido, o itũũra na icagi ciarĩo iria ciarĩthiũrũrũkĩirie. No rĩrĩ, andũ a mũhĩrĩga wa Manase matiahotire kũingata andũ arĩa maatũũraga matũũra-inĩ macio, kwoguo Akaanani maathiire o na mbere gũtũũra o kuo. O na rĩrĩa andũ a Isiraeli maagĩire na hinya wa kũigana, matiigana kũingata Akaanani acio othe, no nĩmamarutithagia mawĩra ma hinya. Mũhĩrĩga wa Efiraimu na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase ya mwena wa ithũĩro kũũria igai rĩao rĩongererwo. Nacio njiarwa cia Josefu ikĩĩra Joshua atĩrĩ, "Nĩ kĩĩ gĩtũmĩte ũtũgaĩre gĩcunjĩ o ro kĩmwe tu kĩa bũrũri tũkĩĩgwatĩre, gĩtuĩke giitũ kĩũmbe, o rĩrĩa tũrĩ andũ aingĩ, nĩ ũndũ Mwathani nĩatũrathimĩte?" Nake Joshua agĩcookeria atĩrĩ, "Angĩkorwo mũrĩ aingĩ, na gũtuĩke atĩ bũrũri ũcio ũrĩ irĩma nĩ wa Arefai, ndũngĩmũigana-rĩ, thiĩi kũrĩa mĩtitũ-inĩ ĩrĩa ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Aperezi na Arefai mũgethererie ithaka kuo. Nacio njiaro cia Jusufu igĩcookia atĩrĩ, Bũrũri ũcio ũrĩ irĩma ndũngĩtũigana, ningĩ Akaanani othe arĩa matũũraga ituamba-inĩ me na ngaari cia mbarathi cia cuma, o nacio matũũraga Bethi-Shani na icagi iria ithiũrũrũkĩirie, o na arĩa matũũraga gĩtuamba-inĩ kĩa Jezireeli. Joshua agĩkĩĩra mũhĩrĩga ũcio wa Efiraimu na nuthu ĩyo ya mũhĩrĩga wa Manase atĩrĩ, “Ti-itherũ mũrĩ andũ aingĩ ma, na mwĩ na hinya mũno. Mũtiagĩrĩire kũgaĩrwo igai o rĩmwe tu; bũrũri ũcio ũrĩ irĩma noguo ũgũtuĩka wanyu, o na gũtuĩka nĩ mũtitũ-inĩ, mũkũũtheria mũwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu wothe. Ha ũhoro wa Akaanani-rĩ, nĩmũkũmaingata, o na arĩa marĩ na ngaari cia mbarathi cia cuma, na makagĩa na hinya mũno.” Joshua 18. Bũrũri ũrĩa watigarĩte kũgayanio. Naguo mũingĩ wothe wa Isiraeli warĩkia kũhoota bũrũri ũcio, ũkĩũngana Shilo, ũkĩamba Hema-ya-Gũtũnganwo kuo. No rĩrĩ, nĩ gwatigarĩte mĩhĩrĩga 7 ya andũ a Isiraeli ĩtaagaĩirwo bũrũri wayo. Nĩ ũndũ ũcio Joshua agĩkĩĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, “Mũgũikara nginya rĩ mũngĩgatoonya bũrũri ũrĩa Mwathani Ngai wa maithe manyu amũheete mũwĩgwatĩre ũtuĩke wanyu? Mũhĩrĩga o mũhĩrĩga nĩũthuure andũ atatũ ndĩmarekie mathiĩ bũrũri wothe maũtuĩrie wega, macooke maandĩke ũrĩa ũhaana, makĩonanagia ũrĩa ũngĩgayanio. Maarĩkia gwĩka ũguo, mahũndũke moke kũrĩ niĩ, nao mekũũgayania icunjĩ 7, o andũ gĩcunjĩ kĩao. Mũhĩrĩga wa Juda ũgũthiĩ o na mbere gũikara bũrũri waguo ũrĩa ũrĩkĩtie kũgaĩrwo, ũrĩa ũrĩ mwena wa na kĩanda, o naguo mũhĩrĩga wa Jusufu ũikare bũrũri ũrĩa ũgaĩirwo ũrĩa ũrĩ mwena wa na rũgongo. Andĩkai wega ũhoro ũkoniĩ icunjĩ icio 7 mũndehere, ndĩcicuukĩre mĩtĩ, ndĩmũhooere mataaro kuuma kũrĩ Mwathani Ngai witũ. No Alawii matirĩ na igai mekũheanĩrio hamwe na inyuĩ, nĩ ũndũ igai rĩao nĩ gũtũũra matungataga marĩ athĩnjĩri-Ngai a Mwathani. Naguo mũhĩrĩga wa Gadi, Rubeni na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase nĩĩrĩkĩtie kwĩgwatĩra bũrũri wayo ũrĩa ũrĩ mwena wa na irathĩro wa Jorodani, ũrĩa Musa ndungata ya Mwathani aamĩheire. Nao andũ acio magĩkiumagara thuutha wa gwathwo nĩ Joshua ũrĩa wameerĩte atĩrĩ, “Thiĩi bũrũri ũcio wothe mũtuĩrie na mwandĩke ũhoro waguo wothe, mũcooke mũũke kũrĩ niĩ gũkũ Shilo, nĩguo ndĩmũhooere mataaro kuuma kũrĩ Mwathani na njĩra ya kũmũcuukĩra mĩtĩ.” Andũ acio magĩgĩthiĩ bũrũri ũcio wothe, magĩtuĩria na makĩandĩka ibuku-inĩ ũrĩa maũgaĩte icunjĩ 7, o ta ũrĩa matũũra maguo maatariĩ. Maarĩkia gwĩka ũguo, magĩcooka kũrĩ Joshua kambĩ-inĩ ĩrĩa yarĩ Shilo. Nake Joshua agĩcuuka mĩtĩ nĩguo amahooere mataaro kuuma kũrĩ Mwathani, agĩcooka akĩgayanĩria mĩhĩrĩga ĩyo yatigarĩte bũrũri ũcio, o mũhĩrĩga gĩcunjĩ kĩaguo. Bũrũri ũrĩa wagaĩirwo mũhĩrĩga wa Benjamini. Na rĩrĩ, mũhĩrĩga wa Benjamini, kũringana na mbarĩ ciaguo, nĩguo warĩ wa mbere kũgaĩrwo. Bũrũri ũrĩa wagaĩirwo warĩ gatagatĩ ka mũhĩrĩga wa Juda na wa Josefu. Mũhaka wacio wa na rũgongo woimĩte Jorodani ũgacooka ũkambatĩrĩra kĩharũrũka kĩrĩa kĩrĩ mwena wa na rũgongo wa Jeriko, ũgatuĩkanĩria bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma mwena wa na ithũĩro, ũgathiĩ kuumĩrĩra o werũ-inĩ wa Beth-aveni. Mũhaka ũcio woima hau ũgathiĩ nginya kĩhurũrũka-inĩ kĩrĩa kĩrĩ na kĩanda wa Luzi, na nokuo gwĩtagwo Betheli, ũgacooka ũgaikũrũka o nginya Atarothu-Adari, hakuhĩ na kĩrĩma mwena wa na kĩanda wa Bethi-Horoni ya na kĩanda. Mũhaka ũcio ũgacooka ũkeegeta na kĩanda, uumĩte o na mwena wa na ithũĩro wa kĩrĩma kĩrĩa kĩng'etheire itũũra rĩu rĩa Bethi-Horoni, ũgathiĩ o nginya itũũra-inĩ rĩa Kiriathu-Baali, na norĩo rĩĩtagwo Kiriathu-Jearimu. Itũũra rĩĩrĩ nĩ rĩa mũhĩrĩga wa Juda. Ũcio nĩguo warĩ mũhaka wa na mwena wa na ithũĩro. Mũhaka wa mwena wa na kĩanda wambĩrĩirie mũthia-inĩ wa Kiriathu-Jearimu, ũgathiĩ kuumĩrĩra ithima-inĩ cia maaĩ ma Nafitoa. Mũhaka ũcio ũgacooka ũgaikũrũkĩra nginya o magũrũ-inĩ ma kĩrĩma kĩrĩa kĩng'ethanĩire na Gĩtuamba kĩa Hinomu, mũthia-inĩ wa na rũgongo wa Gĩtuamba kĩa Refai. Ũgacoka ũgaikũrũka ũtuĩkanĩirie gĩtuamba-inĩ kĩu kĩa Hinomu ũgereire mwena wa na kĩanda wa bũrũri wa Jebusi, ũgakinya o Eni-rogeli. Ningĩ mũhaka ũcio ũkegata ũkerekera na rũgongo, ũgathiĩ nginya o Eni-shemeshi, ũgacoka ũkoima kũu ũgathiĩ o nginya Gelilothu, kũng'ethanĩra na mwanya wa Adumimu. Mũhaka ũcio ũgacoka ũgaikũrũka nginya ihiga-inĩ rĩa Bohani. Bohani aarĩ mũriũ wa Rubeni. Ũgathiĩ ũguo ũgereire mwena wa na rũgongo wa bũrũri ũrĩa ũng'ethanĩire na gĩtuamba kĩa Jorodani, ũgacoka ũgaikũrũka ũgatoonya gĩtuamba-inĩ, ũgathiĩ na mbere ũgereire mwena wa na rũgongo wa bũrũri wa Bethi-Hogila, ũkarĩkĩrĩria mũthia-inĩ wa na rũgongo wa Iria rĩa Cumbĩ, harĩa Rũũĩ rwa Jorodani rũitĩrĩire iria rĩu. Ũcio nĩguo warĩ mũhaka wa na mwena wa na kĩanda. Rũũĩ rwa Jorodani nĩruo rwarĩ mũhaka wa na mwena wa na irathĩro. Ĩyo nĩyo mĩhaka ya bũrũri ũrĩa mũhĩrĩga wa Benjamini kũringana na mbarĩ ciaguo wagaĩirwo ũtuĩke igai rĩaguo. Matũũra ma mũhĩrĩga wa Benjamini kũringana na mbarĩ ciaguo maarĩ Jeriko, Bethi-Hogila, Emeki-Kezizi, Bethi-Araba, Zemaraimu, Betheli, Avimu, Para, Ofira, Kefaramoni, Ofini na Geba. Mothe maarĩ matũũra 12 hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie. Matũũra marĩa mangĩ mao maarĩ Gibeoni, Rama, Beerothu, Mizipa, Kefira, Moza, Rekemu, Iripeli, Tarafa, Zera, Haelefu, Jebusi kana Jerusalemu, Gibea na Kiriathu-Jearimu. Mothe maarĩ matũũra 14 hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie. Ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa mũhĩrĩga wa Benjamini kũringana na mbarĩ ciaguo wagaĩirwo. Joshua 19. Bũrũri ũrĩa wagaĩirwo mũhĩrĩga wa Simeoni. Igai rĩa keerĩ rĩarĩ rĩa mũhĩrĩga wa Simeoni kũringana na mbarĩ ciacio. Bũrũri ũcio bũrũri waguo wathiĩte nginya ũgatoonya bũrũri ũrĩa warĩ igai rĩa mũhĩrĩga wa Juda. Matũũra marĩa maarĩ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa maagaĩirwo nĩ Berisheba, Sheba, Molada, Hazari, Shuali, Bala, Ezemu, Elitoladi, Bethuli, Horima, Zikilagi, Bethi-Marikabothu, Hazari-Susa, Bethi-Labaothu na Shuruheni. Mothe maarĩ matũũra 13, o hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie. Matũũra marĩa mangĩ mao maarĩ Aini, Rimoni, Etheri na Ashani. Mothe maarĩ matũũra 4, o hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie. Icagi icio ciatambĩte o nginya Balamu-Beri kana Rama, kũrĩa kũrĩ na mwena wa na kĩanda. Ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa mũhĩrĩga wa Simeoni kũringana na mbarĩ ciaguo wagaĩirwo ũtuĩke igai rĩaguo. Mũhĩrĩga wa Simeoni nĩwaheirwo rwere rũmwe rwa bũrũri ũrĩa warĩ igai rĩa mũhĩrĩga wa Juda, nĩ ũndũ bũrũri wa mũhĩrĩga wa Juda warĩ mũnene gũkĩra ũrĩa andũ aguo maiganaga. Bũrũri ũrĩa wagaĩirwo mũhĩrĩga wa Zebuluni. Igai rĩa gatatũ rĩarĩ rĩa mũhĩrĩga wa Zebuluni kũringana na mbarĩ ciaguo. Bũrũri ũrĩa wagaĩirwo wakinyĩte Saridi, mũhaka wa bũrũri wao, ũgacoka ũkoima kũu Saridi ũkerekera na ithũĩro nginya o Mareali, ũhutanĩtie na Betheshethi o na karũũĩ karĩa ke na mwena wa na irathĩro wa Jokineamu. Ningĩ kuuma na mwena ũrĩa ũngĩ wa Saridi ũgathiĩ na mwena wa irathĩro, ũgakinya mũhaka-inĩ wa Kasilothu Taboru, ũgathiĩ na mbere nginya Daberathu, ũgacoka ũkambata nginya Jafia. Kuuma hau ũgathiĩ na mbere ũrorete na irathĩro ũgakinya Gathu-Heferi na Ithi-Kazini. Mũhaka ũcio ũgacoka ũkegeta ũkerekera Nea ũrorete Rimoni, na mwena wa na rũgongo wa mũhaka wegonyete ũkarora na Hanathoni, ũgathiĩ ũkarĩkĩrĩria gĩtuamba-inĩ kĩa Efitaheli. Mũhaka ũcio wahĩmbĩirie Ketathu, Nahalali, Shimuroni, Idala na Bethilehemu. Mothe maarĩ matũũra 12, o hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie. Matũũra macio, o hamwe na icagi ciamo, maarĩ bũrũri-inĩ ũrĩa mũhĩrĩga wa Zebuluni kũringana na mbarĩ ciaguo wagaĩirwo ũtuĩke igai rĩaguo. Bũrũri ũrĩa wagaĩirwo mũhĩrĩga wa Isakaru. Igai rĩa kana rĩarĩ rĩa mũhĩrĩga wa Isakaru kũringana na mbarĩ ciaguo. Bũrũri waguo wahĩmbĩirie Jezireeli, Kesulothu, Shunemu, Hafaraimu, Shioni, Anaharathu, Rabithu, Kishioni, Ebezi, Remethu, Enganimu, Enihada, na Bethi-Pazezu. O na ningĩ mũhaka wao nĩwahutĩtie Taboru, Shahazuma, o na Bethi-Shemeshi, ũgacooka ũkarĩkĩrĩria Jorodani. Wahĩmbĩirie matũũra 16 o hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie. Matũũra macio, o hamwe na icagi ciamo, maarĩ bũrũri-inĩ ũrĩa mũhĩrĩga wa Isakaru kũringana na mbarĩ ciaguo ciaheirwo ũtuĩke igai rĩaguo. Bũrũri ũrĩa wagaĩirwo mũhĩrĩga wa Asheri. Igai rĩa gatano rĩarĩ rĩa mũhĩrĩga wa Asheri kũringana na mbarĩ ciaguo. Bũrũri waguo wahĩmbĩirie Helikathu, Hali, Beteni, Akishafu, Alamu, Meleku, Amadi na Mishali. Mwena wa na ithũĩro wahutĩtie Karimeli na Shihoru-Libinathu. Mũhaka ũcio ũgacooka ũkegeeta ũkarora na mwena wa na irathĩro, ũgathiĩ nginya Bethi-Dagoni, ũkĩambata nĩguo ũkinye Bethi-Emeki na Neieli, ũkahutia Zebuluni na Gĩtuamba kĩa Efitaheli, ũgacooka ũkambata o nginya Kabuli, Ebironi, Rehobu, Hamoni, Kana, o na nginya Sidoni. Mũhaka ũcio ũgacooka ũkehiũria ũkerekera Rama, ũgathiĩ na mbere ũgakinya itũũra-inĩ rĩrĩa rĩairigĩirwo na thingo cia hinya rĩa Turo. Woima hau ũkegata ũkarora Hosa, ũgacooka ũgathiĩ ũkarĩkĩrĩria Iria-inĩ rĩa Mediteraneani. Wĩhĩmbĩirie matũũra maya: Maharabu, Akzibu, Uma, Afeku na Rehobu. Mothe maarĩ matũũra 22, o hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie. Matũũra macio mothe, hamwe na icagi ciamo, maarĩ bũrũri-inĩ ũrĩa mũhĩrĩga wa Asheri kũringana na mbarĩ ciaguo ciaheirwo ũtuĩke igai rĩaguo. Bũrũri ũrĩa wagaĩirwo mũhĩrĩga wa Nafutali. Igai rĩa gatandatũ rĩarĩ rĩa mũhĩrĩga wa Nafutali kũringana na mbarĩ ciaguo. Mũhaka waguo woimĩte Helefu ũgathiĩ nginya mũtĩ-inĩ wa mũgũnda ũrĩa warĩ Zaananimu, ũgathiĩ ũguo nginya Adami-Nekebu ũrorete Jamunia, o nginya Lakumu, ũgakĩrĩkĩrĩria Jorodani. Kuuma hau ũgaikũrũka ũkagarũrũka kuuma hau ũkagarũrũka ũkerekera Azinothu-Taboru na mwena wa na irathĩro, ũgacooka ũgathiĩ Hakoku na ũkahutia Zebuluni na mwena wa na kĩanda, na Asheri mwena wa na ithũĩro, o na Jorodani na mwena wa na irathĩro. Matũũra marĩa mairigĩirwo na thingo cia hinya maarĩ Zidimu, Zeri, Hamathu, Rakathu, Kinerethu, Adama, Rama, Hazoru, Kedeshi, Edirei, Eni-Hazoru, Ioloni, Migadaleli, Horemu, Bethanathu na Bethi-Shemeshi. Mothe maarĩ matũũra 19, o hamwe na icagi iria ciamathiũrũrũkĩirie. Matũũra macio, hamwe na icagi ciamo, maarĩ bũrũri-inĩ ũrĩa mũhĩrĩga wa Nafutali kũringana na mbarĩ ciaguo wagaĩirwo ũtuĩke igai rĩaguo. Bũrũri ũrĩa wagaĩirwo mũhĩrĩga wa Dani. Narĩo igai rĩa mũhĩrĩga rĩa mũgwanja Narĩo igai rĩa mũgwanja rĩarĩ rĩa mũhĩrĩga wa Dani kũringana na mbarĩ ciaguo. Mũhaka wa bũrũri waguo wahĩmbĩirie matũũra maya: Zoa, Eshitaoli, Iri-Shemeshi, Shaalibimu, Aijaloni, Ethira, Eloni, Timina, Ekironi, Eliteke, Gibethoni, Baalathu, Jehudu, Bene-Beraki, Gathi-Rimoni, Me-Jarikoni, na Rakoni, hamwe na kũndũ kũrĩa gũthiũrũrũkĩirie Jopa. Na rĩrĩ, rĩrĩa andũ a Dani maateire bũrũri wao, makĩambata magĩtharĩkĩra itũũra rĩa Laishi, magĩkĩrĩnyiita, makĩũraga andũ a rĩo, makĩrĩĩgwatĩra rĩgĩtuĩka rĩao, magĩtũũra kũu itũũra-inĩ rĩu na makĩrĩgarũra rĩĩtwa makĩrĩĩta Dani, o ta ũrĩa ithe wao eetagwo. Matũũra macio, hamwe na icagi ciamo, maarĩ bũrũri-inĩ ũrĩa mũhĩrĩga wa Dani kũringana na mbarĩ ciaguo waheirwo ũtuĩke igai rĩao. Bũrũri ũrĩa Joshua aaheirwo. Andũ a Isiraeli maarĩkia kũgayania bũrũri ũcio, makĩhe Joshua wa Nuni gĩcunjĩ kĩmwe kĩa bũrũri gĩtuĩke igai rĩake. Maamũheire itũũra rĩa Timinathu-Sera, rĩrĩa we mwene eethuurĩire, o ta ũrĩa mwathani aathanĩte. Itũũra rĩu rĩarĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efiraimu. Nake agĩgĩaka itũũra rĩu rĩngĩ, akĩrĩtũũra. Macio nĩmo magai marĩa Eliazaru mũthĩnjĩri-Ngai, na Joshua mũrũ wa Nuni, o na atongoria a mbarĩ cia mĩhĩrĩga ya Isiraeli maagayanirie na ũndũ wa kũmĩcukĩra mĩtĩ, nĩguo matarũo nĩ Mwathani marĩ Shilo, o hau mũromo-inĩ wa hema-ya-gũtũnganwo. Ũguo nĩguo maarĩkirie kũgayania bũrũri ũcio wothe. Joshua 20, Matũũra ma Kũũrĩra. Ningĩ Mwathani akĩĩra Joshua ere andũ a Isiraeli atĩrĩ, Thuurai matũũra ma kũũragĩrwo marĩa ndaathire Musa amwĩre ũhoro wamo. Mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩũraga mũndũ ateciirĩtie gwĩka ũguo, arĩũragĩra kuo, ndakae kũnyiitwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrenda kwĩrĩhĩria nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũragĩtwo. Mũndũ ũcio ũraganĩte no oragĩre itũũra rĩmwe rĩa matũũra macio. Arĩthiiaga akarũgama thome wa itũũra rĩu harĩa maciira matuithanagĩrio, agataarĩria atongoria a itũũra rĩu ũrĩa ekĩte, nao makamwĩtĩkĩria atoonye itũũra na makamũhe handũ ha gũikara nĩguo atũũre kuo. Mũndũ ũrĩa ũrenda kwĩrĩhĩria angĩmũrũmĩrĩra kuo-rĩ, andũ a itũũra rĩu matikaneane mũũragani ũcio kũrĩ we. No nginya mamũgitĩre, nĩgũkorwo ooragire mũndũ ũcio ũngĩ atekwenda, na ndaarĩ na ũthũ nake o na hanini. Mũndũ ũcio ũraganĩte agĩtũũre itũũra-inĩ rĩu o nginya hĩndĩ ĩrĩa agaatuĩrwo ciira nĩ andũ a rĩo, na o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene wa hĩndĩ ĩyo agaakua. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio ũraganĩte no agĩcooke gwake mũciĩ, o itũũra-inĩ rĩake rĩrĩa oimĩte akĩũra. Nĩ ũndũ ũcio andũ a Isiraeli magĩkĩamũra Kedeshi thĩinĩ wa Galili, bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Nafitali. Magĩcoka makĩamũra Shekemu, itũũra rĩrĩa rĩarĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efiraimu, o na itũũra rĩa Heburoni rĩrĩa rĩrĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Juda. Matũũra macio mothe maarĩ mwena wa ithũĩro wa Jorodani. Matũũra marĩa maathuurire mwena wa na irathĩro wa Jorodani nĩ Bezeri, itũũra rĩrĩa rĩarĩ werũ-inĩ ũrĩa mwaraganu ũrĩa ũrĩ na mwena wa irathĩro wa Jeriko, bũrũri wa Rubeni; o na magĩthuura Ramothu, itũũra rĩrĩa rĩrĩ Gileadi, bũrũri wa Gadi, na itũũra rĩa Golani rĩrĩa rĩrĩ Bashani, bũrũri wa Manase. Macio nĩmo matũũra ma kũũrĩrwo marĩa maathuurirwo nĩ ũndũ wa andũ othe a Isiraeli, o na nĩ ũndũ wa mũgeni o wothe ũrĩa watũũranagia nao. Mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩoragire mũndũ atekwenda, oragĩra kuo nĩguo ndakae kũũragwo nĩ mũndũ ũrĩa ũramũcaria amũũrage erĩhĩrie. Ndangĩoragirwo atambĩte gũciirithio nĩ mũingĩ. Joshua 21, Matũũra ma Alawii. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo atongoria a mbarĩ cia mũhĩrĩga wa Lawi magĩthiĩ kwa Eleazaru mũthĩnjĩri-Ngai, Joshua wa Nuni, o na anene a mbarĩ cia mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli o kũu Shilo bũrũri-inĩ wa Kaanani, makĩmeera atĩrĩ, Mwathani nĩathanĩte ahũthĩrĩte Musa atĩ tũkaaheo matũũra ma gũtũũra, o na ithaka imarigiicĩirie cia kũrĩithagia mahiũ maitũ. Kwoguo andũ a Isiraeli magĩkĩhe Alawii matũũra mamwe marigiicĩirio nĩ ithaka cia ũrĩithio kuuma mabũrũri-inĩ mao, o ta ũrĩa Mwathani aathanĩte. Alawii a mbarĩ ya Kohathu nĩo maarĩ a mbere kũgaĩrũo matũũra. Njiarwa cia Harũni mũthĩnjĩri-Ngai ciagaĩirwo matũũra 13 kuuma mabũrũri-inĩ ma Juda, Simeoni, na Benjamini. Alawii acio angĩ a mbarĩ ya Kohathu maagaĩirwo matũũra 10 kuuma mabũrũri-inĩ ma Efiraimu, Dani, na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase ya mwena wa ithũĩro. Alawii a mbarĩ ya Gerishomu maagaĩirwo matũũra 13 kuuma mabũrũri-inĩ ma Isakaru, Asheri, na Nafitali, na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase ya mwena wa na irathĩro. Nao Alawii a mbarĩ ya Merari makĩgaĩrũo matũũra 12 kuuma mabũrũri-inĩ ma Rubeni, Gadi, na Zebuluni. Andũ a Isiraeli maagaĩire Alawii matũũra macio, o hamwe na ithaka iria ciamarigiicĩirie cia kũrĩithagia mahiũ na ũndũ wa gũcuukĩrwo mĩtĩ, o ta ũrĩa Mwathani aathanĩte ahũthĩrĩte Musa. Maya nĩmo marĩĩtwa ma matũũra ma mabũrũri ma Juda na Simeoni marĩa njiaro cia Harũni iria ciarĩ cia mbarĩ ya Kohathu wa mũhĩrĩga wa Lawi ciaheirwo. Njiarwa cia Harũni nĩcio ciegwatĩire igai rĩa mbere mĩtĩ yacuukwo. Maaheirwo itũũra rĩa Ariba, na Ariba aarĩ ithe wa Anaki, rĩrĩa rĩetagwo mahinda-inĩ maya rĩrĩa rĩĩtagwo mahinda-inĩ maya Heburoni, na rĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma wa Juda. Maaheanĩirwo itũũra rĩu hamwe na ithaka iria ciarĩthiũrũrũkĩirie cia kũrĩithagia mahiũ mao. No rĩrĩ, andũ a Isiraeli nĩmarĩkĩtie kũhe Kalebu wa Jefune mĩgũnda ya itũũra rĩu, o hamwe na icagi ciarĩo. Matũũra marĩa mangĩ njiarwa cia Harũni mũthĩnjĩri-Ngai ciaheanĩirwo hamwe na itũũra rĩu rĩa Heburoni. Itũũra rĩrĩ rĩarĩ rĩmwe rĩa matũũra ma kũũragĩrwo, nĩ Libina, Jatiru, Eshitemoa, Holoni, Dibiri, Aini, Juta, Bethi-Shemeshi, hamwe na ithaka ciamo cia kũrĩithagia. Maaheirwo matũũra kenda mabũrũri-inĩ ma mũhĩrĩga wa Juda na Simeoni. Nakuo bũrũri wa mũhĩrĩga wa Benjamini makĩheo matũũra mana, namo nĩ Gibeoni, Geba, Anahothu, na Alimoni, hamwe na ithaka ciamo cia kũrĩithagia. Matũũra mothe marĩa njiaro cia Harũni iria ciarĩ athĩnjĩri-Ngai ciaheirwo maarĩ 13, hamwe na ithaka ciamo cia kũrĩithia. Njiaro iria ingĩ cia mbarĩ ya Kohathu ciagaĩirwo matũũra mamwe thĩinĩ wa bũrũri wa mũhĩrĩga wa Efiraimu. Maaheirwo matũũra mana, namo nĩ Shekemu na ithaka ciacio cia kũrĩithagia iria ciarĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efiraimu. Itũũra rĩu rĩa Shekemu rĩarĩ rĩmwe rĩa matũũra ma kũũragĩrwo. Na makĩheo Gezeri, Kibizaimu, na Bethi-Horoni, hamwe na ithaka ciamo cia kũrĩithagia. Bũrũri wa mũhĩrĩga wa Dani maaheirwo itũũra rĩa Eliteke, Geberoni, Gebethoni, Aijaloni, na Gethirimoni, hamwe na ithaka cia kũrĩithia. Mothe maarĩ matũũra mana. Bũrũri wa nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase ũrĩa wa mwena wa ithũĩro wamaheire matũũra meerĩ, Tanaka na Githirimoni, hamwe na ithaka cia kũrĩithia. Matũũra mothe marĩa njiaro icio ingĩ cia mbarĩ ya Kohathu ciaheirwo maarĩ 10, hamwe na ithaka ciamo cia kũrĩithia. Mbarĩ ya Gerishoni iria o nacio ciarĩ Alawii ciaheirwo matũũra meerĩ thĩinĩ wa bũrũri wa nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase ĩrĩa ya mwena wa na irathĩro. Matũũra macio nĩ Golani rĩrĩa rĩarĩ thĩinĩ wa Bashani. Itũũra rĩa Golani rĩarĩ rĩmwe rĩa matũũra ma kũũragĩrwo, na Beshitera hamwe na ithaka ciamo cia kũrĩithia. Nakuo bũrũri wa Isakaru makĩheo matũũra mana, namo nĩ Kishioni, Daberathu, Jaramuthu, na Enganimu, hamwe na ithaka ciamo cia kũrĩithia. Nakuo bũrũri wa Asheri maaheirwo matũũra mana, namo nĩ Mishali, Abidoni, Helikathu, na Rehobu, hamwe na ithaka ciamo cia kũrĩithia. Thĩinĩ wa bũrũri wa Nafutali maaheirwo matũũra matatũ, namo nĩ Kedeshi rĩrĩa rĩarĩ thĩinĩ wa Galili, hamwe na ithaka ciarĩo cia kũrĩithia. Kedeshi rĩarĩ itũũra rĩmwe rĩa marĩa ma kũũrĩrwo, na makĩheo Hamothu Dori na Karitani, hamwe na ithaka ciamo cia kũrĩithia. Matũũra mothe marĩa njiarwa cia Gerishoni ciaheirwo maarĩ 13, hamwe na ithaka ciamo cia kũrĩithia. Nao Alawii arĩa maatigarĩte a mbarĩ ya Merari makĩheo matũũra mana thĩinĩ wa bũrũri wa mũhĩrĩga wa Zebuluni. Matũũra macio nĩ Jokineamu, Karita, Dimuna, na Nahalali, hamwe na ithaka ciamo cia kũrĩithia. Nakuo bũrũri wa mũhĩrĩga wa Rubeni makĩheo matũũra mana, namo nĩ Bezeri, Jahazu, Kedemothu, na Mefathu, hamwe na ithaka ciamo cia kũrĩithia. Bũrũri wa mũhĩrĩga wa Gadi maaheirwo matũũra mana, namo nĩ Ramothu bũrũri wa Gileadi, hamwe na ithaka ciarĩo cia kũrĩithia. Itũũra rĩa Ramothu rĩarĩ rĩmwe rĩa marĩa ma kũũrĩrwo. Mahanaimu, Heshiboni, na Jazeri, hamwe na ithaka ciamo cia kũrĩithia. Mbarĩ icio cia Merari ciaheirwo matũũra 12. Matũũra mothe marĩa Alawii maaheirwo thĩinĩ wa mabũrũri marĩa meegwatĩirwo nĩ andũ a Isiraeli maarĩ 48, hamwe na ithaka iria ciamathiũrũrũkĩirie cia kũrĩithagio. Aisiraeli kwĩgwatĩra bũrũri wa Kaanani. Ũguo nĩguo mwathani aakĩheire Aisiraeli bũrũri ũcio wothe ũrĩa eehĩtire atĩ nĩakaahe maithe maao. Nao Aisiraeli marĩĩkia kwĩgwatĩra bũrũri ũcio makĩũtũũra. Nake mwathani agĩkĩmahe thaayũ bũrũri ũcio wothe o ta ũrĩa eerĩire maithe maao. Gũtirĩ thũ o na ĩmwe thĩinĩ wa thũ ciao ciothe yahotire kũmeetiiria, nĩ ũndũ mwathani nĩahotithirie Aisiraeli gũtooria thũ ciao ciothe. Ningĩ gũtirĩ ũndũ o na ũmwe wa maũndũ moothe marĩa mwathani eerire andũ a Isiraeli atĩ nĩakaameekĩra ataameekĩire. Joshua 22. Joshua kwĩra mĩhĩrĩga ya mwena wa irathĩro ĩinũke. Hĩndĩ ĩyo Joshua agĩĩta andũ a mũhĩrĩga wa Rubeni, Gadi, na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase ĩrĩa ya mwena wa irathĩro, akĩmeera atĩrĩ, Inyuĩ nĩmũhingĩtie maũndũ mothe marĩa Musa ndungata ya mwathani aamwathire mwĩke, o na nĩmwathĩkĩire mawatho makwa mothe. Matukũ macio mothe mahĩtũkĩte-rĩ, mũtirĩ mwatiganĩria ariũ a ithe wanyu o na rĩ, na nĩmũtũire mũrũmĩtie ũrĩa mwathani Ngai wanyu aamwathire. Rĩu mwathani Ngai wanyu nĩaheete ariũ a ithe wanyu thayũ o ta ũrĩa aamerĩire. Nĩ ũndũ ũcio garũrũkai mũcooke kwanyu, o kũu bũrũri ũrĩa ũrĩ igai rĩanyu, ũrĩa ũrĩ mwena wa irathĩro wa Jorodani, ũrĩa Musa ndungata ya mwathani aamũheire. Athĩkagĩrai mawatho marĩa Musa aamũheire, namo nĩ: mwendage mwathani Ngai wanyu, mwĩkage ũrĩa endete, mwathĩkagĩre maathani make, mũtũũre mũmwĩhokete, na mũmũtungatagĩre na ngoro cianyu ciothe, o na mĩoyo yanyu yothe. Atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Joshua aamerire macooke kwao-rĩ, nĩamarathimire na akĩmeera atĩrĩ, Mũrainũka mũrĩ itonga mũno, mũrĩ na ũhiũ mũingĩ, betha, thahabu, icango, igera, o na nguo nyingĩ mũno. Gayanai na ariũ a ithe wanyu indo icio mũtahĩte thũ cianyu. Nao magĩkiumagara magĩcooka kwao. Na rĩrĩ, Musa nĩaheete nuthu ĩmwe ya mũhĩrĩga wa Manase bũrũri ũrĩa ũrĩ mwena wa na irathĩro wa Jorodani ũtuĩke igai rĩaguo. No nuthu ĩyo ĩngĩ ya mũhĩrĩga ũcio-rĩ, Joshua aamĩheanĩire igai rĩayo rĩa bũrũri hamwe na mĩhĩrĩga ĩrĩa yathiire gũtũũra mwena wa ithũĩro wa Jorodani. Kwoguo andũ acio a mũhĩrĩga wa Rubeni, Gadi na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase ĩrĩa ya mwena wa irathĩro makĩhũndũka, magĩcooka kwao. Maatiganire na andũ acio angĩ a Isiraeli itũũra-inĩ rĩa Shilo, rĩrĩa rĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kaanani, nĩgeetha macooke bũrũri wa Gileadi ũrĩa maarĩkĩtie kwĩgwatĩra ũgatuĩka igai rĩao, o ta ũrĩa mwathani aamaathĩte ahũthĩrĩte Musa. Kĩgongona gwakwo hakuhĩ na Rũũĩ rwa Jorodani. Rĩrĩa andũ a mũhĩrĩga wa Rubeni, Gadi na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase ya mwena wa irathĩro maakinyire Gelilothi, kũrĩa kwarĩ mwena wa ithũĩro wa Jorodani, magĩaka kĩgongona kĩnene mũno hau hakuhĩ na Rũũĩ rwa Jorodani. Nao andũ a mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩ ya Isiraeli makĩĩrwo atĩrĩ, Hĩ, ta tegai matũ mũigue! Andũ a mũhĩrĩga wa Rubeni, Gadi na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase nĩmakĩte kĩgongona Gelilothi, kũrĩa kũrĩ mwena witũ. Na rĩrĩ, rĩrĩa andũ a Isiraeli maiguire ũhoro ũcio, mũingĩ wothe ũgĩcookanĩrĩra hamwe kũu Shilo nĩguo ũkahũũrane na mĩhĩrĩga ĩyo ya mwena wa irathĩro. Hĩndĩ o ro ĩyo, andũ a Isiraeli makĩrekia Finehasi mũrũ wa Eliazaru mũthĩnjĩri-Ngai kũrĩ andũ a mũhĩrĩga wa Rubeni, Gadi na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase kũu bũrũri-inĩ wa Gileadi. Maamũrekirie hamwe na atongoria 10, arĩa ũmwe wao oimĩte mũhĩrĩga-inĩ ũmwe wa mĩhĩrĩga ya mwena wa na ithũĩro, na ningĩ aarĩ mũtongoria wa nyũmba ya ithe thĩinĩ wa mbarĩ cia Isiraeli. Nao magĩgĩkinya bũrũri-inĩ wa Gileadi, kũrĩa andũ a mũhĩrĩga wa Rubeni, Gadi na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase maarĩ, magĩkĩmaarĩria ithenya-inĩ rĩa mũingĩ wothe wa mwathani. Makĩmooria atĩrĩ, Nĩ kĩĩ gĩtũmĩte mwĩhĩrie Ngai wa Isiraeli na kwĩyakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩguo mũmũũkĩrĩre mũmũremere? Inyuĩ nĩkũgarũrũka mũgarũrũkĩte, mũgatiga kũrũmĩrĩra mwathani. Ta ririkanai wĩhia ũrĩa twekire twĩ Peori, ũrĩa watũmire mwathani aherithie andũ ake na akĩmarehithĩria mũthiro. Nginyagia ũmũthĩ tũtirĩ twatiga kũnyariirĩka nĩ ũndũ waguo. Kaĩ wĩhia ũcio ũtatũiganire? Mũrenda ũmũthĩ ũyũ kũgarũrũka mũtige kũrũmĩrĩra mwathani? Ũmũthĩ mũngĩũkĩrĩra mwathani mũmũremere, rũciũ akaarakarĩra andũ othe a Isiraeli. Atĩrĩrĩ, angĩkorwo bũrũri wanyu ndwagĩrĩire gũthathayagĩrio-rĩ, ũthaamei mũringe mũũke mũrĩmo ũyũ wa bũrũri wa mwathani, kũrĩa hema yake ĩrĩ, mwĩgwatĩre kũndũ gwa gũtũũra thĩinĩ witũ. No rĩrĩ, tigai gũũkĩrĩra mwathani mũmũremere, kana gũtũtua andũ aremi na na ũndũ wa kwĩakĩra kĩgongona gĩa kerĩ, o rĩrĩa kĩgongona kĩa Mwathani Ngai witũ kĩrĩ ho? Ta ririkanai ũrĩa Akani mũrũ wa Zera aaregire gwathĩkĩra watho ũrĩa wakonainie na indo iria ciamũrĩtwo cia kũniinwo. Andũ othe a Isiraeli nĩmaherithirio nĩ tondũ wa ũremi ũcio. Akani-rĩ, towe wiki wakuire nĩ ũndũ wa wĩhia ũcio wake. Hĩndĩ ĩyo andũ a mũhĩrĩga wa Rubeni, Gadi na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase magĩcookeria anene acio a mbarĩ cia mĩhĩrĩga ya mwena wa na ithũĩro atĩrĩ, Ũrĩa ũrĩ hinya, ũrĩa ũrĩ hinya nĩ Ngai, nĩwe Mwathani, ũrĩa ũrĩ hinya nĩ Ngai. We nĩoĩ gĩtũmi gĩa ithuĩ gwĩka ũguo twĩkĩte, na nĩtũkwenda o na inyuĩ mũkĩmenye. Angĩkorwo twĩkĩte ũguo twĩkĩte tũkĩenda gũũkĩrĩra Mwathani, nĩguo tũkorwo tũtarĩ ehokeku kũrĩ we-rĩ, mũroaga gũtwĩtĩkĩria tũtũũre muoyo rĩngĩ. Ningĩ angĩkorwo nĩ kwaga twagĩte gwathĩkĩra Mwathani na ũndũ wa kwĩakĩra kĩgongona giitũ kĩũmbe gĩa kũrutagĩra magongona ma njino, kana magongona ma irio cia mĩgũnda, o na kana magongona ma thayũ-rĩ, Mwathani we mwene arotũherithia. Atĩrĩrĩ, tũrekire ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra atĩ matukũ marĩa magooka njiarwa cianyu ciahota gũkooria njiarwa ciitũ atĩrĩ, 'Inyuĩ-rĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ mwĩ naguo na Mwathani Ngai wa Isiraeli?' Tondũ-rĩ, Mwathani nĩatuire Jorodani mũhaka witũ na inyuĩ, andũ a Rubeni, Gadi, nĩ ũndũ ũcio mũtirĩ ũndũ o na ũmwe mwĩtainwo na Mwathani naguo. Kwoguo njiarwa cianyu ciakĩhota gũgaatũma njiarwa ciitũ citige gũthathaiyagia Mwathani. Tondũ ũcio tũragĩaka kĩgongona, na ti gĩa kũrutagĩrwo magongona ma njino, kana igongona rĩngĩ o rĩrĩkũ, no rĩrĩ, tũgĩakĩte gĩtuĩke rũũri kũrĩ andũ aitũ na anyu, o na kũrĩ njiarwa ciitũ iria igooka thutha, atĩ ti-itherũ nĩtũthathayagĩria Mwathani hema-inĩ yake theru, o na tũkamũrutĩra magongona ma njino, o na magongona marĩa mangĩ o ũndũ ũmwe na magongona ma thayũ. Ũndũ ũcio-rĩ, nĩ wa kũgiragĩrĩria njiarwa cianyu citikaneere njiarwa ciitũ atĩ citirĩ ũndũ o na ũmwe ciĩtainwo na Mwathani naguo. Ũrĩa tũreciragia nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ta ũcio ũngĩgekĩka, njiarwa ciitũ nĩcikoiga atĩrĩ, 'Ta rorai, maithe maitũ maakire kĩgongona gĩtariĩ ta kĩgongona kĩa Mwathani, nakĩo gĩtiarĩ gĩa kũrutagĩrwo magongona ma njino, o na kana igongona rĩngĩ o na rĩrĩkũ, no kĩarĩ rũũri kũrĩ andũ aitũ na anyu. Kũroaga gũtuĩka ũguo, atĩ ithuĩ nĩtũũkĩrĩire Mwathani, kana twage ũmũthĩ kũmũrũmĩrĩra tũkĩĩakĩra kĩgongona gĩa kũrutagĩrwo magongona ma njino, ma irio cia mĩgũnda, kana magongona mangĩ o na marĩkũ. Gũtirĩ hingo tũngĩaka kĩgongona kĩngĩ handũ-inĩ ha kĩgongona kĩa Mwathani Ngai witũ, kĩrĩa kĩigĩtwo mbere ya hema ya gũtũnganwo. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Finehasi mũthĩnjĩri-Ngai na atongoria arĩa ikũmi a andũ a Isiraeli arĩa maarĩ hamwe nake, na no-o maarĩ anene a mbarĩ cia mĩhĩrĩga ya mwena wa ithũĩro, maiguire ũrĩa andũ a mũhĩrĩga wa Rubeni, Gadi na nuthu ya mũhĩrĩga wa Manase moigire, magĩkena mũno. Finehasi mũrũ wa Eleazaru mũthĩnjĩri-Ngai agĩkĩmeera atĩrĩ, Rĩu nĩtwamenya atĩ Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ, mũtimũremeire, tondũ ũcio nĩmwahonokia andũ a Isiraeli kuuma kũrĩ iherithia rĩa Mwathani. Thutha ũcio Finehasi na atongoria acio maarĩ hamwe nake magĩtiga andũ a Rubeni na Gadi kũu bũrũri-inĩ wa Gileadi, magĩcooka Kaanani kũrĩ andũ a Isiraeli, makĩmeera ũrĩa monete. Nao andũ a Isiraeli magĩkenio mũno nĩ ũhoro ũcio, na makĩgaatha Ngai. Matiacookire kwaria rĩngĩ ũrĩa mangĩathiire kũrũa na andũ a Rubeni na Gadi nĩguo makanange bũrũri ũcio maatũũraga. Nao andũ a Rubeni na Gadi makiuga atĩrĩ, Kĩgongona gĩkĩ nĩ ũira kũrĩ ithuothe atĩ Mwathani nĩwe Ngai. No nĩ ũndũ ũcio magĩĩta kĩgongona kĩu Ũira. Joshua 23. Mĩario ya mũthia ya Joshua. Atĩrĩrĩ, matukũ maingĩ nĩmathirire Mwathani aheete Isiraeli thayũ, agĩgĩtũma maikare matekũhũũrana na thũ ciao ciothe iria ciamarigiicĩirie na mĩena yothe. Hĩndĩ ĩyo Joshua aarĩ mũkũrũ mũno. Kwoguo Joshua agĩgĩĩta Aisiraeli othe, athuuri, atongoria, aciirithania, o na anyabara a andũ akĩmeera atĩrĩ, Rĩu nĩngũrire mũno. Inyuothe nĩmwĩoneire na maitho manyu maũndũ mothe marĩa mwathani Ngai wanyu ekĩte ndũrĩrĩ ici ciothe nĩ ũndũ wanyu. Mwathani Ngai wanyu nĩwe ũkoretwo akĩmũhũranĩra. Atĩrĩrĩ, nĩndĩmũgaĩire mabũrũri ma ndũrĩrĩ iria itigarĩte, nĩguo mĩhĩrĩga yanyu ĩmegwatĩre matukũ mayo, hamwe na mabũrũri mothe marĩa ndĩkĩtie gũtooria, kũrutia rũũĩ rwa Jorodani rũrĩa rũrĩ na mwena wa irathĩro nginya iria-inĩ rĩa Mediterranean rĩrĩa rĩrĩ na mwena wa ithũĩro. Mwathani Ngai wanyu nĩwe ũgũtũma ũgaatũma ndũrĩrĩ icio imweherere, o na acingate ciehere mbere yanyu. Naguo bũrũri wacio nĩmũkawĩgwatĩra ũtuĩke wanyu, o ta ũrĩa mwathani Ngai wanyu aamwĩrĩire. Tondũ ũcio, athĩkagĩrai na mwĩkage maũndũ mothe marĩa maandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa watho wa Musa, mũtikanaage kũhingia ũndũ o na ũmwe wa watho ũcio. Ningĩ mũtikanagwatanĩre na ndũrĩrĩ ici itigĩtwo gatagatĩ-inĩ kanyu, mũtikagwetage marĩĩtwa ma ngai ciacio, mũtikehĩtage na marĩĩtwa macio, mũtigathathayagie ngai icio o na kana mũcinamagĩrĩre. No rĩrĩ, ikaragai mwĩhokete mwathani Ngai wanyu, o ta ũrĩa mũtũire mũmwĩhokete nginyagia ũmũthĩ. Nĩ ũndũ-rĩ, mwathani nĩamũingatĩire ndũrĩrĩ nene na irĩ na hinya mũno, imweherere, na hatirĩ mũndũ o na ũmwe ũrĩ wahota kũmwĩtiiria nginyagia ũmũthĩ. Mũndũ wanyu ũmwe nĩahotaga kũingata andũ ngiri, nĩ ũndũ mwathani Ngai wanyu nĩwe ũkoragwo akĩmũrũĩrĩra, o ta ũrĩa aamwĩrĩire. Tondũ ũcio, menyagĩrĩrai mũno ũhoro wa gũikaraga mwendete mwathani Ngai wanyu. Nĩ ũndũ-rĩ, mũngĩaga gũtuĩka ehokeku, mũtonyane na ndũrĩrĩ ici itigarĩte thĩinĩ wanyu na mũhikanagie nacio, menyai hatarĩ nganja atĩ mwathani Ngai wanyu ndagacoka kũingata ndũrĩrĩ ici ciehere mbere yanyu. No rĩrĩ, igaatuĩka ũgwati kũrĩ inyuĩ o ta mũtego kana irima rĩa kũmũgwatia mũkagũa. Ningĩ ituĩke ta rũthanju rwa kũmũhũũra mũgongo mũkaigua ruo mũno, na ta mĩigua ya kũmũtũraga maitho, igaatũũra imwĩkaga maũndũ macio o nginya hĩndĩ ĩrĩa inyuothe mũgaakorwo mweheretio bũrũri ũyũ mwega ũrĩa mwathani Ngai wanyu amũheete. Rĩu-rĩ, ihinda rĩakwa rĩa gũkua nĩrĩkinyu. Inyuothe nĩmũũĩ ngoro-inĩ o na mĩoyo-inĩ yanyu atĩ mwathani Ngai wanyu nĩamũheete maũndũ mothe mega marĩa amwĩrĩire. Hatirĩ ũndũ o na ũmwe thĩinĩ wa maũndũ mothe marĩa amwĩrĩte ũtahingĩtio. No rĩrĩ, o ta ũrĩa mwathani Ngai wanyu aamũhingĩirie ciĩranĩro ciothe iria aamwĩrĩire, ũguo noguo akaamũrehithĩria maũndũ mothe moru, o nginya amũniine mwehere bũrũri ũyũ mwega amũheete, mũngĩaga kũmenyagĩrĩra kĩrĩkanĩro kĩa mwathani Ngai wanyu amwathĩte mũmenyagĩrĩre, mũtungatagĩre o na kana mũthathayagie ngai ingĩ. Hĩndĩ ĩyo mwathani arĩrakara nĩ ũndũ wanyu, amũherithie, na inyuothe mũthire narua, mwehere bũrũri ũyũ mwega ũrĩa amũheete. Joshua 24. Joshua kwarĩria andũ a Isiraeli marĩ Shekemu. Hĩndĩ ĩyo Joshua agĩcokanĩrĩria mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli o kũu Shekemu, agĩgĩĩta athuuri, atongoria, aciirithania, o na anyabara a Isiraeli, nao magĩgĩthiĩ makĩrũgama hau mbere ya Ngai. Nake Joshua agĩkĩĩra andũ othe atĩrĩ, mwathani Ngai wa Isiraeli ekuuga ũũ, Tene-rĩ, maithe manyu maatũire mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa rũũĩ rwa Farati, na nĩmathathayagia ngai ingĩ. Ũmwe wa maithe macio manyu aarĩ Tera, ithe wa Aburahamu na Nahori. Ngĩkĩruta ithe wanyu Aburahamu kuuma mũrĩmo ũcio wa rũũĩ rwa Farati, ngĩmũtongoria bũrũri wothe wa Kaanani, na ngĩmũhe njiarwa nyingĩ. Nĩndamũheire Isaaka, nake Isaaka ngĩmũhe Jakubu na Esaũ. Nake Esaũ ngĩmũhe bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Edomu ũtuĩke igai rĩake. No ithe wanyu, Jakubu, hamwe na ciana ciake magĩikũrũka magĩthiĩ Misiri. Thutha-inĩ ngĩcoka ngĩrekia Musa na Harũni, na ngĩrehithĩria bũrũri wa Misiri mĩnyamaro mĩnene, na inyuĩ ngĩmũruta kuo. Ngĩkĩruta maithe manyu kũu Misiri, nao Amisiri makĩmũrũmĩrĩra na ihenya me na ngaari cia mbarathi na thigari cia mbarathi. Na rĩrĩa maithe manyu maakinyire Iria-inĩ Itune-rĩ, makĩngaĩra ndĩmateithie, na niĩ ngĩgĩĩkĩra nduma gatagatĩ kao na Amisiri. Ngĩcoka ngĩtuma iria rĩkorerere Amisiri, rĩkĩmahumbũrania. Inyuĩ nĩmũũĩ ũrĩa wothe ndekire bũrũri wa Misiri, na inyuĩ mũgĩgĩtũũra werũ-inĩ ihinda iraya. Ngĩcoka ngĩmũtwara bũrũri wa Aamori, arĩa maatũũraga mwena wa irathĩro wa Jorodani, nao makĩhũrana na inyuĩ, no ngĩmũhotithia kũmatooria. Mũkĩĩgwatĩra bũrũri wao, na niĩ ngĩkĩmanina nĩguo mehere mbere yanyu. Hĩndĩ o ĩyo Balaki mũthamaki wa Moabi, mũrũ wa Ziporu, akĩhũrana na inyuĩ, agĩcoka akĩrekanĩria Balamu mũrũ wa Beori oke amũrume. Na rĩrĩ, ndiigana gũthikĩrĩria Balamu, na tondũ ũcio agĩkĩmũrathima na njĩra ĩyo ngĩkĩmũhonokia ngĩmũruta moko-inĩ ma Balaki. Na inyuĩ mũgĩkĩringa Jorodani, mũgĩkinya Jeriko, nao andũ a Jeriko makĩhũrana na inyuĩ, o ta ũrĩa o nao Aamori, Aperezi, Akaanani, Ahiti, Agirigashi, Ahivi na Ajebusi meekire. No rĩrĩ, no niĩ-rĩ, ngĩmũhotithia kũmatooria. O mũgĩthiiaga na mbere-rĩ, ngĩtũma metigĩre na mainaine mũno nĩguo ndutũrũre athamaki arĩa eerĩ a Aamori. Ti hiũ cianyu cia njora o na kana mota manyu meekire ũndũ ũcio. Ngĩkĩmũhe bũrũri mũtaanogeire, o na matũũra mũteyakĩire. Kũu nĩkuo rĩu mũtũire, mũrĩĩaga maciaro ma mĩthabibũ o na mĩtamaiyũ ĩrĩa mũtaahandĩte. Joshua agĩthiĩ o na mbere akĩmeera atĩrĩ, Tondũ ũcio rĩu tĩĩagai Mwathani, tondũ ũcio rĩu tĩĩagai Mwathani, mũmũtungatagĩre mũtarĩ na ũhinga, na mũmwĩhokage na ma. Eheriai ngai iria maithe manyu maathathayagia bũrũri-inĩ wa Mesopotamia o na wa Misiri, mũtungatagĩre Mwathani arĩ we wiki. Angĩkorwo mũtikwenda kũmũtungatagĩra-rĩ, thuurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra. Menyai kana mũrĩtungatagĩra ngai iria maithe manyu maathathayagia Mesopotamia, kana mũrĩtungatagĩra ngai cia Aamori arĩa bũrũri wao mũratũũra. No rĩrĩ, hakwa mwene na nyũmba yakwa-rĩ, tũrĩtungatagĩra Mwathani. Nao andũ acio magĩcokia atĩrĩ, Tũroaga gũkanatigana na Mwathani, tũtungatagĩre ngai ingĩ. Nĩ ũndũ-rĩ, Mwathani Ngai witũ nĩwe warutire maithe maitũ o na ithuĩ ũkombo-inĩ wa Misiri, na tũkĩĩonera na maitho maitũ ciama iria aaringire. Nĩwe watũmenyereire njĩra-inĩ ciothe iria twageragĩra, o na mabũrũri-inĩ mothe marĩa twatuĩkanagĩria. O na ningĩ rĩrĩa twatoonyaga bũrũri-inĩ ũyũ-rĩ, Mwathani nĩwe waingatire Aamori othe arĩa maatũire gũkũ. Tondũ ũcio o na ithuĩ tũrĩtungatagĩra Mwathani nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ. Joshua agĩkĩĩra andũ acio atĩrĩ, Inyuĩ-rĩ, mũtingĩhota gũtungatĩra Mwathani, nĩ ũndũ nĩ Ngai mũtheru, na ndarĩmuohagĩra mehia manyu. Ningĩ nĩ Ngai ũtendete kũigananio na ngai ingĩ, na mũngĩtigana nake mũtungatagĩre ngai ng'eni, nĩarĩmũgarũrũkaga akamũherithia na akamũniina biũ, o na harĩa anamwĩka maũndũ mega. Nao andũ acio magĩkĩĩra Joshua atĩrĩ, Aca, ithuĩ tũrĩtungatagĩra Mwathani. Joshua agĩkĩmeera atĩrĩ, Inyuĩ ene nĩ inyuĩ aira a ũguo mwoiga, atĩ mwathuura gũtungatagĩra Mwathani. Nao makiuga atĩrĩ, Ĩĩ, tũrĩ aira. Nake agĩkĩmeera atĩrĩ, Angĩkorwo nĩ ũguo-rĩ, kĩeheriei ngai icio ng'eni mwĩ nacio, mwĩrirĩrie Mwathani Ngai wa Isiraeli atĩ mwĩrĩre Mwathani Ngai wa Isiraeli atĩ nĩmũgũtũũra mũrĩ ehokeku. Nao andũ acio makĩĩra Joshua atĩrĩ, Nĩtũrĩtungatagĩra Mwathani Ngai witũ, na nĩtũrĩathĩkagĩra uuge wake. Mũthenya o ro ũcio andũ othe marĩ o kũu Shekemu, Joshua agĩthondeka kĩrĩkanĩro nao, agĩcoka akĩhe andũ acio mawatho marĩa marĩrũmagĩrĩra. Nake Joshua akĩandĩka mawatho macio ibuku-inĩ rĩa Watho wa Ngai. Agĩcoka akĩoya ihiga inene akĩrĩhaanda gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi ũrĩa warĩ handũ hau haamũre ha Mwathani. Joshua akĩĩra andũ acio othe atĩrĩ, Ihiga rĩrĩ nĩrĩo rĩgũtuĩka mũira witũ, nĩgũkorwo nĩrĩaigua ciugo ciothe iria Mwathani aatwarĩria. Tondũ ũcio-rĩ, nĩrĩo rĩgũtuĩka mũira wanyu, nĩgeetha mũtikanakaane Ngai wanyu. Agĩcoka akĩĩra andũ methiĩre, na mũndũ o mũndũ agĩkĩinũka ũgai-inĩ wake. Joshua na Eliazaru gũkua. Thutha wa maũndũ macio, ndungata ya Mwathani Joshua mũrũ wa Nuni agĩkua, e na ũkũrũ wa mĩaka 110, na makĩmũthika mũgũnda-inĩ wake ũrĩa warĩ Timinathu-Sera, bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efiraimu, mwena wa na rũgongo wa kĩrĩma gĩa Gaashu. Andũ a Isiraeli maatungatĩire mwathani matukũ mothe marĩa Joshua aarĩ muoyo, o na matukũ mothe ma atongoria arĩa maatigirwo nĩ Joshua aarĩkia gũkua, o arĩa meeoneire na maitho mao maũndũ mothe marĩa mwathani eekĩire Isiraeli. Na rĩrĩ, mahĩndĩ ma Josefu marĩa andũ a Isiraeli maambatĩte namo kuuma Misiri maathikirwo Shekemu, gĩcigo kĩu gĩa gĩthaka kĩagũrĩtwo nĩ Jakubu kuuma kũrĩ ariũ a Hamori, ithe wa Shekemu, na thogora wa icunjĩ 100 cia betha. Gĩcigo kĩu gĩa gĩthaka kĩagaĩirwo njiarwa cia Josefu. O nake Eliazaru mũrũ wa Harũni agĩkua, agĩthikwo Gibea, itũũra rĩrĩa rĩarĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Efiraimu, rĩrĩa rĩaheetwo mũrũwe Finehasi.